Bahati. Ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki? Oroho, okudio rwebone, Waithakawa Jane, Karaiko, Karaiko Master. Ina mwigene wa twaria, batahuthagira kiraiko. Nĩ gatano gaka. Emwe kwemwe, kuma Kitengela Town. Tumagaretio ni Joy Millers ere maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nioke yumeria toruge shafashi nagima. Tushoke turianire. Kayoka moike kameme na neo ule twanale thina mwendo na chiana chito thina waku na wakwa na chiana mwendo leke ngathukume ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika. Tondo ndathie mwendo areke ngutare uthune oi menyerera ndukana tuoretwa mwendo ni andu agechagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan ikondo kunene ryo goko Afrika. Tiga kurira mwendo ando gatome chiana irere kiria ngwenda ni umenyerere chiana o hamwe nawe mwene mitugo miega eone osiraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika. Cheno yaku na ya chiana chito nde chiekagira muko ndewera inene guonda mumizi mwendo anga miroranga naguo hwae ine nde chigaga metwe ine tonyiagie hwae amwe ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika. Lekedie mwendo, lekedie my love, lekedie my sweetie. Nengereria tu fulungo twakwa mwendo, lekedie wera. Wona ndakinya ngagotomera marua makuga tini ndakinya ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika. Yeah.
yeah. Yeah, TBT. You're gonna get in your Hururu Boys Band. Abidjan mama, kana Sierra Leone. Kwaheri mpenzi. Kwaheri mpenzi. Imeenda mpenzi. Anye boshi akadeno nyingi cia uongo. Ndewera inene guonda mumizi mwendo ngamiroranga. Nakuohoe inende chigaga metwe-ine tonyiagie wae amwe ningi. Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika. Alright, James Wahome wa Maingi. Ate? Oira njiguaga andũ aitũ mumagari atene wanjũ waigĩrĩ nendo igire ona niere Reke tuigire njorua ya kothi tondu bibi endete horo uyu wa dashi mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamukanie njitagwo Baby Top. Yes, na ningetwo Chef Gathemba aka Wanya Thionda. Wewe amekaribia mimi. Ndakuhiriria. Ndio mgeni wetu akuwe sasa pale. Nigetha mugeni witu ikare mwena uria na ningionekane kamera-ini ndigakihithwo muno. Umiona goko? Ndio wa lebo. Nyonekane. Louis Vuitton. Ejireta kwa? Louis Vuitton. No ri. Ero no. Ero no na atia. Egyo muno nego tuthikiriria turenda kuriha mbiru na ihenya nigetha mugeni witu akinya njorua ya kothi gathoni wa mucomba noni akirikia rugano rwake tukigana nake rugano rwake na ni gukorwo rwi live on Facebook. Ni ngatho riu thire na githiti gukiriha dawa ya thiriri ni kulipa. Yes, sisi lazima tulipe deni no mbere ni njoni tukorora kuria live on Facebook tutambure mafans aitu aria makoragwo live on Facebook. Ona watarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani ona utakuhota guthikiriria njorua ya kothi ndukamake. Muthoni wa digital ni agugubanga we wainuka kana riria kuona mathaa ona weekend no wigire haria live. Yes, umiethe urore the week that was. Urore uria guikaire urore date urorere kahora na ni utherete bazumo ndara thiko ici ni uraroria ndirageria mahoya maku ndeciria ni hoete ngai baru ndiakora taru eno ndathire tire ngicagura na ni rubangite nginya cia rucio rucio ni bangite rucio ndwanjirie Friday tugekira inyatha we Friday na thiguku iti muthenya wa inyatha kai we thiguku ekirite ki tabore mikorogo ni ndihunire ni kwiragwo yumbuka na kiria meretie reke yumbuke na kiria meretie na muthikiriria witu na mwirori witu kuria live on Facebook. Ni njoni agukimenya ati riu turauga mutune wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Haya turarire tuthambutha twega haria Homeland muno na turugagwo na riri very very fresh na Raha Premium. Of course. Danaria by the way arabu iko idungu wega Gerard ona ndangenda itheru kuona ngima ni akavagara. Yes, ona ko uto danaria ri danaria ngima ni danaria ngima maita maingi ndia ngima na kaiga ngio Gizzard wewe no oreta Gizzard ni toreta ngoko ngima na ruago na mutu akavagara igwe ucio niguo munyaka cama riu wende kuria mutu wa shabashi ukenio ni shabashi icio ugure mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour ni fortified multi-purpose. Sasa tutabai unga moja mandazi, unga ingine ya samosa, unga ingine ya chapo. Ni mutu ucio karuga bidhari icio ciothe mahamri. Riu rugano ruu ni ruo tugakorwo naruo kuria mwena wa Kitengela.
na nä twari horo wa rå cio Nĩ rũciũ. gä tengera Gĩcia nĩ aratwĩra mbũri nĩ onete cia kiro nyingĩ itarĩ homu na itarĩ ngũrũ nä ithä njwo gå gä kä a ithĩnjwo gũgĩkĩa matũndĩre tũkanyua nginya thubu tũtigĩrĩre twario nginya thubu ũkĩhũrwo kũu na iboyo tũgakorwo twĩ kũndũ kũrĩkũ tũgakorwo twĩgitagĩra na matikahutie mĩtwe nginya nginye nĩ nenie profesa wa kũhara nĩ tũkaruga cabaci tũruge mandathi tũruge KDF tũruge ngima ya kabagara na rĩu nayo bibi ĩno ĩretwo Lucia rĩ ĩgaikorwo rĩu kũrĩa kĩrĩa Tegera mararigo Lucia nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ o no agakorwo akĩringithia mbeũ ya Ngai atia na ithuĩ ma dancers rĩ niĩ ndikĩrĩ dancer rĩu kwaca niĩ wa kũrĩhwo niĩ rĩu harĩ no thabutha patia samosa huko nyuma Kitengela Gathemba bereka samosa ile kona ate metekia taigua hau igua Beo ya Ngai ndehoaga Beo ya Ngai ndĩcinagonea Beo ya Ngai gĩtengera nao magĩtũrĩtio nĩ rũrĩrio mũno we marĩa nyama choma na nginya baha gĩkatĩ na hĩndĩ ũmenye tũtirĩkĩtie atĩ hĩndĩ ũmenye tũtirĩkĩtie Waithaka oke akorore Gitegwe Gĩkorwo gĩkĩ mwana ũcio nĩ mũthime gĩkorwo gĩkĩ kana nĩ serious Moitwo nĩ ndogo mwana nĩ mũrũaru karigo kahĩwĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimo cia kwinya ciothe ciĩ mũteja kahĩ waremirwo na mati mwendwa aigua harĩa andũ metagĩrĩra kahĩ waremirwo na mati mwendwa abatie kwĩinia hau mwana nĩ ekũmoca mwana nĩ ekũmoca Ngasi haya tupatane Kitengela kesho alright na nĩtũrenda ũkorwo a competent digital driver yes nĩ kũrĩa gwa petans ni yetu sote sisi sote rĩu wamũkĩre horo wa road safety awards twarithie bodaboda na njĩra njega ngari nini saloon cars ũkoma mũndũ mũcerere rori PSV ũgatuĩka executive driver yes nona executive ũkona mũndũ ũcio tondũ rĩu ũrarehe mbĩmbĩ ĩyo ĩroka gũkũ tũtũru acio trailer ma 3 plant operators matiga ndũkĩheo ofa ĩno ya Passion sponsorship na ndĩrenda hũre 0721 328383 0721 328383 wezo nĩ ngũrire mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Sagana na wajira kwasa ona mena open day tariki 14 mweri ũyũ nĩ Saturday yes magakorwo magĩtwara andũ mone mũgũnda kũrĩa Sagana oh yes na wajira broti ciao ci kũndũ kwega mũno kwĩna maĩ na thitima na tĩri mwega mũno wa kũrĩma wajira nĩ kũndũ mũndũ angĩrĩma kanake mũciĩ wake wa kũhurũka yes wajira nginya merungu rwa Association of Real Estate Stakeholders wewe we mũndũ mũgena ndakwĩra broti ici nĩ cia 50 by 100 ũkĩrĩha cash ũkarengerwo ũkarĩha 550,000 ũkĩrĩha kahora ũkenderio 600,000 no wega nĩ atĩ ũgwĩkĩra deposit ya 150 rĩa 50 balance ũrĩkie na mĩeri ĩyo 6 title deed yaku mũtiragiana nĩ broti iriganĩte na dispensary ya Ng'othi hamwe na thukuru wa primary and secondary wa Ng'othi nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara ngũhe namba cia thimũ kana nyambe ngwĩre ofici he namba cia thimũ 0792 444 222 0792 444 222 4 na ithatũ tu na ithatũ yes ũguo nĩ 0792 444 thank you so asante thank you ndero thank you nĩ kũheana namba cheza sita hihinya star 675 hash ucoke ucagũre cheza sita wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia ũhotani wĩkĩre mbeca ũrĩa gũthaka nacio gatagatĩ ka 20 na 1,000 ĩkĩra pin ya M-Pesa ririkana ũrahũrĩrwo maita times 5,000 mbeca iria wathaka nacio ona ndũkĩhihinya star 675 hash cagũra cheza sita rũmĩrĩra makinya ũngĩhota na 1,000 thaa ici
What can you do? Unachafua. Unaroria. Aturehe biru nginya cia ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Nĩ mwangereciria atĩ nĩ tũkwaga kũrĩha biru. Mzima nĩ agakorwo akĩhũra nguo kũrĩa Karatina na njie na cia nyina wa Mũiga wa ABC Stores. Amũhũrĩre ciothe. Afuroni cia Mũkũrinũ wa ABC Stores. Nguo cia Wairimũ na cia Mũiga. Ona he nguo ingĩenda akue. Cia mũtumia wa Mũiga nĩ akũhũra. Kaya kihore cia family ngima. Orona ate. Akire Mama Fua. Mama Fua ni ahore nguo icio ciothe. Na atumia thabuni wa Ushindi. Ushindi. Agakorwo mwena wa Karatina muthenya wa Tuesday. Ni tariki 17. Eni. Kuria Karatina town. Oh yes. Mzima. Akahora nguo akihinaga maisha no maya. Abnomenya akarikia kuhura nguo. Aine. Acoke acithambie. Yes. Oh yes. Wewe mathabuni. Ni ukiyumeria Karatish. Nigetha ukorwo ukihururwo nguo ni mama nguo mzima na hodha study na akorwo ti kuinahina ni kuinahina iraĩ-inĩ ĩtagwo mzima. Maisha no maya. Cheza 6. Hihinya star 675 hash. Shagura cheza 6. Ikira namba cia kwithatũ cio hotani. Ikira mbeca gatagatĩ ka 20,000. Ikira pini ya M-Pesa arĩa muri. Ndirakena tondu biru mangeithirite ha. Tware ciothe. Msondo ĩrĩ kuma nginya mbunge rĩu maguta no nginya ũkakimahe kĩndũ gĩtagwo respect rĩu. We. Ũtarĩ rĩu nĩ tũikare ha nginya. Oe kumaga mbunge. Bebe ĩyo ĩrĩ kinya. Ni kamiti na mbunge ndũngĩtũma mũndũ akũrũgamĩrĩre. Na Kidiki. Kithure. Taru ũrĩa tũkaga gũkũ stand by rĩo tarĩ kuo kanyitĩrĩrwo rĩ. Ndũngĩtũma mũndũ mbunge. Guka gutucokeria no rĩu ndĩrenda tũkorwo twarĩ abiru ĩngĩ hei mũitangi ambatĩka nĩ mamenyire tũgakorwo gĩtengera nĩ twakĩmera tũgakorwo gĩtengera na mũthoni he mũthuri ingĩenda he mũthuri Mũkũrinũ ũraruga mandathi na cabaci mũkawa-inĩ wake harĩa Umoja hakuhĩ na Umoja Hospital Mũkũrinũ wĩ hau wa mbere atũraga meme wa kerĩ aragĩrwo raini ya mandathi na cabaci rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na harugaga na mutu wa. Na wagatatu araruga na mutu wa Raha Premium. Imagine arageithirie ira ngihituka. Giororo ugo ndenda guthama kuria GM. Yes. Arajira gathemba. Ugeithirie muthoni muno. Toka wone. Yes. Arahaica bacicio. Igue. Ithano. Ande nacio ngari-inĩ. Nĩguo tũhe twĩna mũco. Wow. Arathimwo muno. Kuna andũ mekũrĩa live tũmageithie mwĩra bebe ĩgũgĩkinya. No rĩu tũingĩre gũkũ ndona rĩrĩ. John C nĩ akinyire. John C gũkũ kĩgwa ĩye gũkũ. Ndona mũndũ gwĩtwo Eunice Jerry. Ngona Elias Njuguna. Ngona mũndũ gwĩtwo wa Joy Komarok. Rũciũ Ng'ang'a nĩ ahũra nguo bathi. Ti ũmũthĩ Rũciũ Ng'ang'a ũraina rũciũ. Gũkũ mũkora gĩtengera. Oragie nĩkĩ? Nĩ wogatwĩtĩra Karaiko stage. Ajie fasting. Na detox. Vincent aratũthikĩrĩria atũra maĩ-inĩ atarĩ Istanbul Greece rĩu aratwĩra Italy maĩ-inĩ arorete Italy cruise anake itũ ndĩrakora mathomire. Ũcio nĩ aruta wĩra kĩ kũu Italy maĩ-inĩ kũruga. Chef arugagĩra maĩ-inĩ ate any cruise rĩu nĩ cruise Abogithi wase tũrinde tũirio ramenya tondũ kwenda ũgĩe stress kwenda ngaticia andũ GM na nĩ wageithio nĩ Kenyita. Kenyita, how are you? The chairman himself. Murenda mugeithia muno. Na tugeithirie itha wa Mase nĩ rĩrĩ father in law wake ndakoretwo akĩigua wega. Oni John agũkĩigua mũcuri. Ngai nĩ kũmũhutia na mũhonie. Ni na mũthuri ũcio ahone. Kenyita ndagũgeithia. Nona nĩ atũciarĩire kairĩtu kega karahoreria Kenyita witũ. Kenyita. Hoi. Anyway. Ndaga andũ akũmũhoreria. Evika ndangĩhorera. Evika ko free. Agĩa mũndũ akahana ngari ya ngia. Tire tare mometegi. Aitagwo na ngia. Tha cigana. Thaa ici nĩ thaa 5:38. Tweterire Gathoni wa Mũcomba.
mathaa ukimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County itongoretwo nĩ His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩmekũmenyithia arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri nĩmo land rate atĩ nĩmehereirio ndoco ciothe na makaheo 100% waiver o nginya tarĩki 3 Novemba mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke wa kwehererio penalty ĩno ũkũbatara kũrĩha tu thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa land rate kahinda-inĩ ka waiver ĩno. Waga kũrĩha kahinda-inĩ gaka ũkarĩhanĩria hamwe na ndoco na watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na Kiambu County Valuation and Rating Act. Kũrĩha thirĩ wa land rate wĩkinye ofici cia sub county nĩgetha ũheo bili yaku ya kũrĩha na ũrĩhe kũgerera account ya Cooperative Bank ya sub county yaku kana pay bill area nĩ 868222. Magic inakuja kwenye ulimwengu wako wa TV. Televisheni ya Vitron TV iliyo na StarTimes Inside Technology ni televisheni mpya iliyo na decoder ndani yake kukupa connection ya StarTimes antenna na pia satellite signal. StarTimes Inside Vitron TV inakupa zaidi ya channel 200 za nyumbani na za kimataifa, mwezi mmoja wa bouquet ya juu ya StarTimes bila malipo, automatic system update, manufaa zaidi na kwa bei nafuu. StarTimes Inside Vitron TV inapatikana kwenye maduka yote na wauzaji wetu nchi nzima. StarTimes Inside, burudani iliyokita. Ando mabaka na hudhuga we, gutire mundu turatiga. Hau thutha ni 5 madam. Dauga thutha 5. Niki mani. Acha we, guku ni ku overload mani. We nyita steli utiga maundu maingi we. Madam, dauga 5 hau thutha tutie kugiana. Nawe kadere, gari ino ihura ni mahiga sawa. Turathie skudi nyingi, omothe kahoa ni keru. Acha we, ni mbeca iriku turetha haha. Wenda gutunyithie gwe borithi. Ni we ku overload na ku overspeed ni ugwati hari ithuothe. Acha mani, tutige ku risk maica ma andu ayo othe we. Sawa mani, ni pole. Hau aria biu. Hau ni ndagutambura ta dere smart. Tutigukiria andu ringi. Haya, excess yothe ni macuke. Na inyo mwatigara muhe micibi. Kadere, nawe ugithie speed njagai. No menyerere andu anduthi na andu amaguru. Usalama barabarani nĩ itemi ritũ ithuothe. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ NTSA manyitanĩire na European Union. Petals ni yetu sote. Nĩ mũrũri ũratuĩkania ng'ongo ũkarĩrũkia ngoro cia andũ Kiambu, Nyandarua, Tharaka Nithi na itũũri Kenya handũ Yarũma. Ni yetu sote campaign nĩ gũtirithania nawe gũgũthomithia kothi ya driving, saloon car, plant operator, trailer, motorbike, B3 professional, ũgathoma theory, practical, ũgeka exam, ũkahĩtũka, ũkegwatĩra driving license. Tucerere Kiambu Petals Plaza kana Hogegi hakuhĩ nawe. Thimone 0721328383. Petals ni yetu sote. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol-free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme Kayo ka Muingi. Our guest is just around the corner. Yeah. Just around the corner. No kinyara kinya any time. Na riu atanoka no ginya tobe tugutambure wewe kuri mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook. Yes. Na riu tucoke tukwire riu twanjaniririe na rugano biru ngo hakuna tunalipa yote. Riu ni guthie. Ndi wabe ureke kunengere na beno ya Petals turikani. Ni ujirie ni 0721 328383. Nigetha ukoro ukiheo Pajio sponsorship 0721 328383. Na kemzima nitouga andu akuria Karati na matura maria marigicĩirie. Mzima agakorwo kwa muthenya wa Tuesday. Na wĩra ũrĩa mũtwarĩte kũu twamũtũma kũu ahũre nguo. Mama Fua. Na ndakahũre na thabuni ũrĩa arenda, tũrahũra nguo na thabuni wa ushindi. Nagithia utiega. Hau akire smart. Onagithia ti smart. Hau ni hega. Si tumepanga ikapangika. Ishapangika hii. Team Facebook. Yes. Tambua wao. Riu ndi guko live on Facebook. Wale ambao wanagoja noni. Ndona Miri wa Maitha. Ngona Solomon Ijeru. Yes. Jogona wa Jugame Electricals. Ona nyina wa Gathoni wa Mucobanĩrwo bebe yake nĩ ũkĩte rĩu gũkũ. Toto.
aigire social media aigire metambo-inĩ totwe gũkũ noni njĩra ngona mũndũ gwĩtwo Radio Mwangi Thika Jomwaka Mwangi wa Nyeni ngona mũndũ gwĩtwo Eliza Waja Felix Kamau Awesome Kafoi Jogona Jugen Electricals Dubai Musa Bao Mary wa Maitha Cairo Egypt Mary wa Maitha Frida Nyawinjeri from Kirogoya ni ukauga kuria maratuthikiriria mari Richard Nimo Kioi Taki Mary Kibe I'm waiting for Gathoni Petkins Electronics Nanyuki Moses Mose Karatina I am waiting for Gathoni and also wait for Modhoni to clean your clothes. Yes Triza Dominic Maroro Ithome Crispis Watida nagwa kuriari yes mudogo wetu wa Muidori Muranga wa Muidori araiga ndani Thobe Python Nyeri thank you gacocå ke Dubai na Nyeri magithie Palm Complex mudogo wetu Milka Kahuria arauga he's the new dancer in town yagagĩtwacemania kũrĩa gĩtengera mzima metaboine aroria kana nĩ warathi kũraku akĩrwe mama fua na habari etago media center gũkũ gũtirĩ itherũ okũrĩa ũrĩikio nĩ athacuka I've missed you. Thank you so much. Osiezi Mwaniki kore gwetagwo Eastleigh California Police Station. Emetaboini. California no Eastleigh. Calif. Ona nĩ wageithio mũno nĩ OCS wa kũrĩa Kinyago Police Station. Kinyago Police Station. Thank you. Na nĩ wageithio mũno nĩ ambassador. Yes. Wa kũrĩa United States. Ndagũkũna nĩ ndĩ andũ makwa maju. Nĩ gũtisha. Erago fake it till you make it. No wageithio nĩ CS. Oh my goodness. Ndageitheka. Geithia acio online. Mũndũ gwĩtwo John Tesuzi Boy Kino 87. Kang'ethe wa thayũ nĩ akũgeithia. Mũndũ gwĩtwo Mũhĩa Mbũrũ Gĩtengera. Ndageithie Mwangi wa Astro Petrol Stations. Na Baba Jao wa Heho Shopping Center. Rebecca Kamotho Mũbatha. Daudi wa Boda Boda mwena wa Town Center. Avenue. Good. Alice wa Ihenya Nyeri. Thank you. Lea wa Koherethu. Mamso Muthiga. Yes. Honorable Sarafina Kenya Juida Rugo Ward. Timothy Marobo. Yes. Marubu. Araiga metaboini. Na Chris Paul Masazu kwa Maji Stage. Na tugeithĩrio Timo wa kũrĩa Eldoret. Amesalimika sana. Mũndũ wĩtwo Sherian Kirere. Sherian. Mũndũ wĩtwo Samidi. Arauga Saruni Kirinyaga. Na mũndũ wĩtwo Jane Derito. Yes. Arauga niko Kimunyuru. Martha wa Maitha Egypt Cairo. Lydia Jemo arauga niko Jomo Mumso whatever man Koiki Pipiri Mugweru Ekihanda Munyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ I&M on the go app. Mĩgendere ya ciana kuoha nda Laikipia kuongerereka mari tamakama onjoria thoko-inĩ ya irio cia mĩgũnda ya Kamumu Embu gũteta nĩ gũtiganĩrio gwa thoko ĩyo nĩ Kanjũ nĩkĩ Embu acio mangĩ maingĩ Dani nĩ agũka mathaa macio mangĩ twetereire kĩ twetereire njoru ya kothi ĩkĩyenoni ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda Munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ I&M on the go app. Hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ ũcoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa igana rĩmwe ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke ige ciringi 1,000. Ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free. Wĩhĩke download I&M on the go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku ũhingũre account ũmũthĩ wĩkĩre mbia wongererwo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na smartphone hihinya *458#. Mache twetereire njorua ya kothi na nĩ tũratĩka mũno tondũ ona kuoneka thikũ icio ciothe ni gĩtĩo na gĩtĩo kĩnene mũno mũno no ona in the meantime rĩ no ũnjũragie ndĩ ta njorua ya kothi
Rukanyone oguo? Mini, reke tweke mini curtain raiser. Na tuthake cheza 6. Yes. Hura star 675 hash urumirire makinya. Riu mini curtain raiser ri. Thengio muno muthoni. Thengio guku mitambo-ini. Thengio nondu akunjeta ici studio cianyu. Ono ri andu mamba guikara matatu-ini mako haitha. Kuhura seti. Hurite ru seti twetereire the main. Twetereire main. We ni mpango wa kando. Uciarĩirwo kũ? Thengio muno muthoni. Ni ha guciarwo. Ndaciarĩirwo Pumwani. Gĩciarwo nĩ maitũ wanyu wĩtagwo gĩciarwo nĩ maitũ witũ wĩtagwo Monica na nĩguo ndagĩciarwo rĩu harĩa Pumwani. Na baba wanyu na baba witũ wĩtagwo Njoroge Kabũrĩri nĩ ahurũkire mĩaka ĩho mĩhĩtũku. Mwana wa kaigana? Niĩ nĩ ni mwana wa gatatũ. Rĩu gĩciarwo rĩ tũtirenda drama. Ona ciũria ũranjũria. Ndĩrakũria. Tũthiĩ. Tũtirenda drama. Acha drama. Gĩciarwo. Of course nĩ gũciarwo ndagĩciarirwo. Na mũikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo tũikaraga nyũmba tondũ mami nĩ makomborete. Wĩikaraga nyũmba mwena ũrĩkũ? Twaikaraga mwena wa GM. Tũtirĩ twathama ona niĩ rĩu mathama mathi gĩcagi rĩ niĩ ndũirio GM. Mathire gĩcagi rĩ? Mathire gĩcagi mwaka wa 2934. Ũgũthomera kũ? Cukuru ndathomeire kũu GM. Wacha uone venye watu dump mpango wa kando. Ugenioka. Rĩu kuona ũrĩa ngũgarũrũkĩra kamera. Nindakudump. Era tũthiĩ njũria ciũria. Rĩu ũkĩingĩra cukuru kũ? Ngĩingĩra cukuru rĩu o kũu GM. Cukuru wetagwo Imara Daima. Ũgĩthoma. Nĩkuo ndathomire. Ngĩthoma class 1, ngĩthoma class 2. Twĩ class 5 rĩ tũgĩcenjerio headmaster. Mũkĩroga 3 and 4. Ndarĩ mũgĩ mũno. We. Ũguo hiana wĩ mũgĩ? Niĩ. Nona icio cia 1 na 2 na 3 na 4 ndarĩ sawa. Twakinya 4 5 6 7 8 niho thĩna wokĩire, especially twambia gwĩka algebra na logarithm. Rĩu niĩ twĩ Saturday 8 rĩ tũkĩreherwo mwarimũ wetagwo Mr. Warama. Ngorana kũnjĩra warĩkia hithi ũkĩrua. Amoretuma. Ria mori. Rĩu ndũrĩ njoru. Ndehetwo 8. Rũgama. Njoru ũretuma ona hatakĩrĩ kĩndũ gĩa kũ inspire mũndũ. Tũthiĩ tũrakinya inspiration. Nĩ ũrahiũha. Nĩhĩndĩ nyamũ ya ruruma ĩragĩthiĩ inspire na nginya tũrĩ o ciana. Thaa ici ũinspirete ũcio wĩna mwana wĩ cukuru na nĩwaigua Gathoni ũrĩa mauragĩrwo. Rĩu nĩ ha tũrĩ. Nĩho tũrĩ. Rĩu twĩ 8 rĩ. Twĩ Saturday 8 rĩ. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũgeni witũ nĩakinya. Atĩa. Ũrĩa ngũkũndampithania. Oire njiguaga andũ aitũ mumagaria tene wanjũ wa igĩrĩ. Nĩndoigire ona niĩ rĩmwe nyumagare tondũ ona niĩ ndĩ o mũndũ. Ndiathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte Achievo namba 10. Ndiona mũhiki wa rũngĩ thitĩnjio hana mweri ũrĩ kĩmakia. Gĩthio thitĩnji andũ aitũ na ngĩhana ta njetereire mbathi. Narĩ ndore kana no twarie igĩrĩ ngoro yakwa ĩthiĩ ribu. Ndamũkuhĩrĩria andũ aitũ nĩndonire nĩekĩrĩte mĩwani. Ningĩ nĩ arĩ na ndonyi cia makai na njarũmi ya kĩũrĩre. Kamono kadibo, kamono kadibo. Kadibo. Kĩndũ kĩarĩ hinya andũ aitũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa. No kĩrema rũme nĩ kĩgariũre thikĩrĩria imũigwe. Ngĩoya burani ngiuga angĩkorwo niĩ njĩtagwo wa maingĩ. Ũyũ nditigo na ngĩaria kĩbaranja nĩ ngũgeria kũbogotha. Ngĩokoka harĩ we andũ aitũ ngĩruta thange
ngĩmĩre kĩarĩ arĩ gĩtua kũmĩoya ngĩmũkinya Kenya rĩrĩ mũbiro kĩambanĩrĩrio nĩ ndainamũkire andũ aitũ ngiuga nĩ sori na ngĩmũhura iratũ gacagaca-inĩ wakiugĩtagwo Monica ngĩmenya thĩga nĩ arua. Bonjour Monique, bonjour Monique. The birthday praise, happy day, happy day. Yeah. Nĩtwendanire nake na ngĩtwaitua nĩ ngũmuonia aciari akwa mahero tha ndĩmũhikie tũikarania tanaurio nĩ mu. Thank you so much. Kinya gwitũ andũ aitũ twakorire mũrango rĩ mũhinge twarĩ kanitha nake baba rĩ rũru tũkĩamba kũmeterera. Asante sana James Wahome wa Maingĩ nĩ twarĩa mũri na kanda yako ya squad now is fully dumped. Naguo rugo kwĩraga twĩitire Mukerua karugano gakwa gathirira. The queen herself is here. I'm telling you. Good morning, the queen. I am humbled. I am humbled. The queen of this microphone. Negai. And the founder and the original of Team Shajamoka. I tell you, sir. Dakwiri sa ewe kiwo gukugoro gakoro iguru. Ade oigaga. Ego akogwa Jehova. The queen herself is here. I'm telling you. Joria yako thituri okuo. Ando matumisire Thursday. Wetereirwo. Pio. No ni manda sandaga tere mu neguthiaga oguo. Kugia kiruhuho. Waje we mutongoria ni ukoraga kiundu gioka karemo tariu nyuma mucemanio nyajiririe 9 in the morning. Woi ni twatirika ma. Tondu ni nguhostaga Professor Kithure Kindiki thini wa committee yakwa ya constitutional oversight and implementation. Ndakwira nyuma na thirikari yothe ku ya defense ya security. Yes. Na ni nie chair. Yes. Riu no akimenya no muhaka ingia gikindiria nginya ndikie tumurie ciuria cia Sodumurio tumurie ciuria cia Mukepeketoni nikikurathie na mbere tumurie uhoro wa promotion cia borithi uhoro wa Haiti kiratuma tutware thigari ndeto icio ciothe tondu riu ugithurwo na uheo wira wa guteithia thirikari ito mwaka urute no nginya urute. Yes. Karibu sana nito wake na muno. Karibu. Niko sasa yule Gathoni wa Shajamoka. Yes. Nimejisaik. Niko na tumaji hapa. Na uko hapa kutumalizia story yako. Ile story yangu. Thank you so much. Na ndirake na muno tondu ndathi machinani tonithiagite taru ndirari kundu gwitagwo Manyata constituency. Yes. Ndiraigua andu nimathikagiriria kameme. Thank you ma. Na nimathikiririe rugeno rwakwa. Atumia mandungire na rwimbo. Makinjira ni uratwikirire hinya muno tondu kuria moitu twemenaga tukenyarara. Okorwo wina muthuri tocio wahanaga ta baba wanyu ukona Ngai ta guthuire. Okorwo wina ciana njuge itaranyitirirwo githomo-ini ukona gata Ngai aguthuire. No riu ni ndamaheire hinya maranjira ni ndaririe miario ya kumekira hinya. How I hope umuthi ni gwikira mundu ungi hinya. Yes. Ndimuririkanie atiriri gutire thome Ngai atowi. Amen. Gutire thome Ngai atowi. True. Na uria we njara ciaku cia guoko niguo Ngai akuwi. Yes. Nioe mukaro wa guoko gwaku nioe wathe wa kiara giaku kia gumba na kia muira. Yes. Na ndukanae kuinamirira Ngai ingi tiga Ngai uria uturaga muoyo. Yes. Na ndugetikire kuinamirira Ngai ingi. Ngai ya mbeca, Ngai ya ritwa, Ngai ya ngumo, Ngai ya mwiri uyu turi ndukanaminamirire. Karibu. Wetagirire Ngai uria uturaga muoyo. Amen. Githie muthikiririe riu turanjiriria hariri. Ni wa munya ni wathie kuria kwa atiriri. Hau neho twakinyirie karugano gaitũ riu tuigue ona uteti tutiahutirie ona muthi tutirahutia uteti no turihutia hanini haria waingirire tuhutie maundu maria riri mathinagia mundu uyu nathie kanitha nderagwo. Yes. Mathinagia mundu uyu nathie kuria bengi kuruta mbeca nderagwo. Yes. Reke tumere maundu maria materagwo. Siasa ni tumeraga every Sunday every weekend. Yes. No he maundu haria waingirire siasa kidogo saa 8. Ni ngumera maundu muthi materagwo. Na maundu macio no magarure muturire wa mundu. True. Yes. Wa mbere nyambe ngeithia andu aria othe marathikiriria kameme.
matongoretio nĩ andũ arĩa mathurire kũrĩa Gĩthũngũri acio nĩo mokaga na mbemwe makoragwo metereire ta he mũtumia wĩtagwo Mĩrĩ wa Kĩairia nĩ cambiki wakwa wa harĩa Kĩairia aranjĩrire nginya nĩ ararekondire programu ĩyo na nĩ aracaria mũndũ ũngĩ mwĩkĩrĩraga kaseti karĩa wanjirie nĩgetha atũre aririkanaga gatikanatherũke karũgano kau gakwa tondũ nĩkamũkenirie mũno rĩu ndĩkĩmere mũtũrĩre ũkoragwo ũhana ibuku na ũngĩtĩkĩra gũthoma mũtũrĩre ũkĩrũgagĩrĩra page no sawa ũngĩenda gũthoma ũikara mũtũrĩre waku o page o mũthenya rĩ ũguo nĩguo niĩ njĩraga andũ live a day at a time when you can afford to laugh wakĩrumba onokorwo nyũmba yanyu nĩ yuraga ta ĩrĩa itũ yairaga tatatatatata ĩrĩa ndakwĩrire laugh rĩu ũngenagia mũno rĩmwe ũthekaga to tarĩ ma stress rĩmwe ũthekaga to tarĩ periods when you can afford to laugh please laugh wona wathiĩ ngogoyo kũina rwĩmbo rĩrĩa rwĩmbo totakaina rĩngĩ wathiĩ kũhoya hoya totaka Ngai ta ũrĩa ndarĩrĩire Ngai hĩndĩ ndarumĩtwo hĩndĩ ya campaign ya 2017 kanaga ndokire gũkũ Kameme kĩgũkorokeria kwĩra mũthoni numĩtwo ndarumĩtwo ngaikara hamwe ũgacokanĩrĩria hamwe ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kũrumwo nĩ atumia a Chang'a kama kũrumwo nĩ Jesse kama kũrumĩte imagine mũtumia wa Chang'a anyuĩte Chang'a ũkora harĩa stage hĩndĩ ya wĩrutanĩirie kwaria ndarakwĩrĩra haha rungu rwa stage nawe rĩ ũrarĩria andũ mekũrĩa agakwĩra atĩa mbogoro ici mũtiheticio ũraheticio ati ũkũrĩra Ngai rĩ rĩra biũ ũkarĩra aririkana handũ hau atĩ nyanyanya mbogoro ici hĩndĩ ĩyo rĩ arakũrumĩra haha nĩwona stage ya igũrũ mũingĩ ndũkĩrĩ rĩu kũrĩa ta ngiri ta 5 nĩyo ũrarĩria gaka kanyuĩte Chang'a ke haha stage haha thĩ na noko tu kararia aya angĩ makirĩte ki nyenyenyenyenyenye mbogoro ici masiasa nĩ njũru nawe mwathani andeithie ndĩthiĩ kwarĩria andũ acio ndirũ nako nĩ karĩ kogĩ kamenya nĩ ndangamaki karuma na nyenyenyenye no kũra korire gakamwaga ndagacaragia na rogo oh Ngai the challenges when you have an opportunity to laugh laugh when you have an opportunity to enjoy life enjoy your life no uririkanage there is always a boundary ndugagĩkĩrie to no ũkĩenjoy ũkĩkie kũrĩa kĩ ũronde kũrĩa kwega rĩu niĩ ndandĩkwo gũkũ Kameme by the ndariganĩrwo nĩ kũmwĩra hau nĩho tũkwanjĩrĩria recap rĩu no na wĩra na wauga ndakwĩrire niĩ nĩ ndĩkĩheo gĩa nyĩmbo cia Gĩkũyũ ta rĩu ona nĩ thiaga nginya Ngogoyo program icio ciĩkagwo na gũkũ Ngogoyo nĩ nyendete mũno nĩ ndĩkĩheo actually ũngĩenda niĩ kũnjanjamũra ndĩ down thakĩra rwĩmbo ta rĩu ndakũhũra rwa Ngogoyo ito no rĩu kaingĩ nĩ ũndũ wa mahũtũ kũingĩha mũtwe rĩ ciugo cia nyĩmbo nĩ ciũraga ndirikanaga mingi eya nĩ irio kĩmũndũ gĩkiuma rĩu rĩ ũngĩenda kũngenia rĩ hũrĩra nyĩmbo na ndakwĩrire nyĩmbo icio ndacirutire thakame-inĩ ya Dadi tondũ Dadi arĩ mũndũ wa nyĩmbo na he andũ maranjĩra no mende kũmenya ndaheana rũgano rwa Dadi rĩ wacokire gũgĩthiĩ atĩa nyitĩrĩra hau ũnyitĩrĩre hau Dani arũngĩitha atwera gũtirĩ mbiru twĩ nayo tũrathiĩ rũgano tũrarĩ ha mbiru mũthĩ tũrĩhire ciothe tũgĩbangire na he karũmbo kwenda ũnjarĩrie kanjakaga mũno hĩndĩ ndatangatha gũkũ gwa Kameme getagwo atĩrĩrĩ Jenny Marcelina kairĩtu kanini nĩ karagia kĩnjaruo hau ndĩndine iwendi nyaruo nĩ DK wa wanja no mũgeithie harĩa arĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ athikagĩrĩria Kameme nĩ mũrata wakwa by the way DK nĩ ta baba harĩ niĩ ndĩmwĩtaga baba
na ni we taraiguaga wega na ni turathire rugendo nake ru rwa gwithi thibitari na ni ndimuhete gitio muno muthuri ucio uhure rwimbo ru nigetha njigue wega nigetha ru tucokerire na story tu kindu gitagwo njorua ya kothi ri yakwa nere ku by the way ni gutangatha ni utetie mani magukugerera ni mama kia ni gwaka nyumba riu yakwa nere ku kothi by the way ni gututhomithia ndona nduru rakija ni watuthomithirie ndi mwarimu riu ndike by the way turogia itha riu rio ni njorua turogia itha tucokererie ndugathenge chonjo niko hapa mathaa ukimenyithio ni Petans ni yetu sote mundu wa Ngai witamburukie amaitwa makwa ni James Gitonga wa Kariuki na ndathomeire kothi ya utwarithia wa bodaboda kuria branch ya Limuru Petans Driving School. Uteithĩkĩte atia? Na kothi ino ni ihotithĩtie kwĩrũgamĩrĩra maica-inĩ makwa ona hamwe na gũthomithia ciana. He kaũndũ kwenda kuongerera? Kwĩ Petans nĩ ngatho mũno tondũ wa kũnyitĩrĩra ona kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩakwa ngĩwa mwaro mũrathima. Petans ni yetu sote. Tusherere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Olkalau, Nyahururu, Nyeri, Karati na Kerugoya, Mwea, Embu, Chuka, Maua. Thimone 0721328383. Petans ni yetu sote. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. Tumae wĩra wa kũhata taũni citũ cithere na o mũthenya tũrĩmũheaga ciringi 400. Twĩtĩkĩre tũrute wĩra tũhukorie mĩtaro no tũtigakome mĩtaro ĩyo tũrĩ arebi. We are also exploring the use of drones to detect illegal forest activities. So far in Operation Maliza Uhalifu, we have not had many casualties. Na ni lazima tubadilishe mienendo yetu kupanda miti vile tumesema bilioni 15. Oma uigiririku no shaba. Migendere ya ciana kuhanda kuria Laikipia ni ongererekete na onjoria thoko-ini ya irio cia migunda ya Kamumu Embu. Uguteta ni gutiganirio gwa thoko yo ni kanju. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita irĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Atongoria kuria Laikipia kana matiganĩire kumana na kuongereka kwa namba ya ciana nini iria irohanda. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irongo augĩte nĩ kĩeha kuona ciana cia thĩ wa mĩaka 18 cia airĩtu igĩthũkĩrio rũcio rwacio na kuria airĩtu acio makoretwo makĩohanda marĩa nini. Augĩte mutino ucio kana augĩte mutugo ucio ubatie kuhukio kaimana na mwana wa mũirĩtu aramatwo nĩguo akinyanĩrie mathomo make. Hii maneno ya teenage pregnancy, hii maneno ya wasichana wa miaka 12 na miaka 13 na miaka 14 ni aibu kuwa ati wanabeba watoto. Mtoto anabeba mtoto. Hawa watoto hebu tuwapatie nafasi waende kusoma. Utongoria wa kanitha ũmwe wa Gatoreki kuria kaunti-inĩ ya Kwale rĩu nĩ ũtongoretie etĩkia aguo hamwe na mũingĩ wa matũra ngũrani harĩ kambeini ya ũhandi wa mĩtĩ. Muoroto mũnene wa kambeini ĩyo nĩ kũrigĩrĩria ũcenjia wa rĩera. Na mwandĩki witũ wa mohoro gĩcũa-inĩ Ndegwa Gathongo arĩ na riboti ĩno. Kanitha wa Gatoreki mwena wa Gĩcũa-inĩ kaunti ya Kwale parish ya Kinango ikoretwo muhari-inĩ wa mbere gutongoria arũmĩrĩri a kanitha ũyũ itemi-inĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ. Agĩtongoria etĩkia aya Father Anthony Muigai nĩorĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kũhanda mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mogarũrũku ma rĩera. Mwena-inĩ wa kanitha nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno gũtarĩria andũ bata wa kũhanda mĩtĩ tondũ ũngĩrora ona bũrũri witũ ona thĩ ng'ima ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũkoretwo ũhinyĩrĩirie mũno climate na ũkakona climate change nene mũno ĩkagiria ona mĩthire ya na mbere ĩhote gũkorwo kuo. No nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩria andũ ta gũkũ gwitũ Kinango andũ mahote kũhanda mĩtĩ nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩteithie kũgucia mbura, mĩtĩ ĩyo ĩteithie ũhoro wa kũhota kũhanda irio, na mĩtĩ ĩyo nĩ gũteithia ona waki
mĩtĩ nĩ kũrehe rĩera rĩtheru. Mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Kinango ikoretwo ĩgĩtabanio ũnyitanĩri-inĩ na mathukuru ngũrani, atongoria a matũra. Father Anthony akĩũria mũingĩ wĩkĩrĩre mũno harĩ ũhandi wa mĩtĩ ya kĩmerera. Na ningĩ tũkoretwo tũkĩgeria gũcaria mĩtĩ tukarehe tukaita mbegũ iria cingĩhota kũruta wĩra wega gũkũ, mĩtĩ ta mĩbaba coffee, mĩarobaini na mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo indigenous gũkũ nĩyo tũratũmĩra. Koguo principle itũ ĩrĩa tuoete nĩ atĩ handũ hothe tũrĩ tũhande mũtĩ, kanitha-inĩ mũtĩ, cukuru mũtĩ, mũciĩ mũtĩ, ona kũrĩa tũrarutĩra wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kwale, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Gatho cia mwanya Ndegwa Gathũngũ kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Rĩu nĩ tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya irio cia mĩgũnda ya Kamumu marateta nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩkimanĩrĩire thoko ĩyo na kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kĩhera kĩũru na kĩrĩa ningĩ gĩthatĩtie mĩhang'o yao mũthenya. Ningĩ no marateta nĩ ikĩro cia thĩ cia cioro cia kanjũ, makiuga nĩ mũhĩnga ũracũngĩrĩria kũhotoma kwa mawĩra mao thoko-inĩ ĩyo. Maratetia thirikari ya Governor Cecily Mbarire makĩenda atangĩkĩre mũhĩnga ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa mwena wa Embu Macharia Mohamed arĩ na riboti ĩno. Ahũri biacara thoko-inĩ ya irio na mahiũ ya Kamumu wodi-inĩ ya Ivurari, gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa mbere ya Rũgongo, nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa kĩiyũrĩte thoko-inĩ ĩyo na mũruke mũru wa kĩoro gĩa kanjũ kĩrĩa gĩtathambagio ona thutha wa kanjũ gũkorwo nĩ irogotaga igoti thikũ 2 harĩ kiumia. Nĩ mwendia wa nguo na gũkũ gwetu tũtionaga tũtĩ kanjũ, gũtĩ ũtheru, tũtibatagĩrwa kũrĩa twendagĩria na no atũrĩvaga na cioro nacio kĩoro tũrakĩrwo mwaka ũrathirire wa mbũĩ na tũtionaga andũ a kũthambia kana gututhereria area iyo na no twende tutumiro kioro kingi twi ta andu aria mendagia kuria miarirori kana andu a thoko ya nguo tugatumiro kioro na vau nguore ni kana gutuvotage kuthi gwitethia tondu maita maria mengi ta anje no nini tungairaga na kuithaka na ni mumbiacara wa nguku guku Kamumu ni twakirwe cioro mbega ni mweshimiwa Mbui na cioro icio ite muthambia ni undu guku tuti kanju na no twende twandikirwe kanju ya kutheragia compound ya Kamumu. Na riu guku Kamumu gukioneka ni kuonekanagia kwina giko kingi muno tondu kanju ndikuo na no atwende twandikirwe kanju anetu tondu ni turivaga tutaga wira Kamumu ni mwikari wa Kamumu ki mwena wa biashara ni twigucika tukivivinyirika mwena wa kanju tondu tutivotaga kuvurukera kinya kuma mweri wa kathatu making'airania natu nigetha tumarive mpatiwana twana mariva kundu gugu kwa gwikutheru ungiuka ngiuga ni korogoco gitumi takataka nginya guku twikoragwa kana guti kuria nae tungiugwa na nginya gakwithagira guku rithua no ria nja kiemerete tauni riu undu ucio gitwigwithia nae twita ekari ya Kamumu. Riu ahuri biashara acio ni makaire thirikari ya kaunti ya Embu marumbuye niguo matikanyitwo ni murimu wa kolera. Riu mbura ya El Nino irigirirwo gukorwo ikembereria guthandana guku bururi-ini. Tungiuria na gitio kungivotekeka ni tumenyererwe wana tukiruta mbia cia kanju turutage tukimenyaga wega ni menyererwa mwena wa cioro kiria kifo matugire ne tucarirwe mundu wa kuimenyagirira nigetha ivotage gukorwo ikithambua na igikorwo ikimenyeka ati ni nugamirire na njira ya utheru. Ribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma thoko-inĩ ya Kamumu wodi-inĩ ya Ivurori gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu ni njĩtagwo Macharia Mohamed. Mohoro mathiĩ kũmamũkĩra ciehanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno raha chapati soft ugali kushika Muikari wa Kitengela na matura maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshemanie na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma Kitengela town na oho nĩ ũgakundio mwago wa kĩgoco nĩ Luseng'ang'a Bahati ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwingine wa andũ arĩa
batahũthagĩra kĩraikũ nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengela Town tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre Shajamuka. Twatwaranaga na ministers, minister wa interior security, minister wa communication wetagwo Mutahi wa Kagwe, tugatwarana tugakinya. Yes wetagwo Gathoni, riu njitagwo Mathi. Ati andu acio atatu Mutahi wa Kagwe, yes, Murungaro, na ungi Wangari wa Karua, ari minister wa justice. Kwende ndatengeretio mieri iri ndakagira buibui na matiga gate-inĩ harĩa royo media manjetereire au gate-inĩ ngacomoka ndĩ na buibui ni ure ndamatengeragia
Hindi ria andu aitu mahuragwo ore nguruoni kuria Naivasha. Hindi ria andu aitu mahuragwo Kabituro kana kuria Naivasha oko no uririkane. Hindi ria andu mahuragwo kundu gwetagwo Moro. Ugetetera nyumba itu ino ya Mobi. Ngirua. Sorry. Ndakwirie ni ndetetwo nginya State House. Ne therete Kibaki. Yes. Akwira ni twaigua. Niko ndiru nao. Kabisa. Ate? Kabisa. Na nikio njugaga we mitambo-ini. Use the power you have on microphone. Yes. Wetwo Queen of Radio ti gutheka tu. Acha. Ni gutheka na guteithia andu. Yes. Andu aitu. Ta gutheka. Ukirarama ukandikwo ngatheti-ini. Oh yes. Ugetetera andu aitu. Hey, ndandikitwo ngatheti-ini. Sorry. Gwatuikaga atiriri. Sorry. Ati ndirarehe haro cabinet. Yaki. Gwisenda hiya rukungu rwa mugeka. Sorry. Ani ndiaraje. Ure. Kwandikitwo cabinet ministers fight over Radio Queen. Niki uramoria. Ndio ri. Kagatheti kau ara ndiakonete. Ndi jamu-ini ha Kenyatta Avenue gitwarithia gakari gakwa. Andu amendagia ngatheti mendagia mamihithite gwi. Uka kinyonia gatheti. Ukiona. Tanunua. Ona ndamenya nini. Sorry. Ona ndamenya nini nyandikitwo haha. Queen of Radio. Ngimwira tareke. Kinyone. Kirora ngiona nini ngai. Ni nyandikitwo headline. Ni uraruithie cabinet. Mararwa niki? To siasa riu. Ningi ndikire muhiki. Yes. Muhiki mwega ndagukirwirwo. Eni. Ate? Eni. Ani uri warwirwo. Ate? Ni uri warwirwo. Cabinet fight over Radio Queen. No riu ri ndirarwirwo tondu riu ni njugirio ukuri ro ra support na kuri ro tara support. Yes. Yes. Hatiri hindi ungikania andu othe. Na ndakwirie ni ndareheirwo mucinga studio. Muthuri umwe ndahete githio muno twekaga nake program yetagwo Kiririmbi kia Inoro. Yes. Ndio ni ndajiririe Kiririmbi kia radio gutiari gia TV kia radio peke yake. Ni ndajiririe. Ndakorwo na thuriana very serious. Yes. Na mutumia umwe very very serious. Mobi wa ngaro. Yes. Ucio ni waheaga gwa gukoma ria ndatengerio ni thirikari. Na akangurira buibui ni marata wakwa muno ndimwitaga Mother Hen. Yes. Wewe Mother Hen ni kugatia. Mami wa nguku. Yes. She's still a very good friend of mine. Yes. Kiririmbi mukaingira. Kiririmbi riu twarehaga mutongoria wetagwo the late Honorable Mwenje. Honorable Alfred Wadia. Honorable the late my very good friend Mirugi wa Kariukire wakuire. Ngai aromuiga hega ari muthuri very intelligent. Ndareha muthuri wa kanitha wa ACK wetagwo Lake Canon Noma. Yes. Na ni ndarehaga muthuri ndahete gitio muno wetagwo the late JJ Kamotho. Yes. Ucio ari ta baba. Angianjirie undu ndiamukararagia. No tabarira yakwa Kamotho angiatirire yakoragwo igagaite. Mwenje na Kamotho. Tondu acio nio mari the king players. Yes. Mwenje koragwo mwana wa thirikari Kamotho akoragwo kumarumia. Na moimite gikuyu-ini. Yes. Yes. Na ni ndatwarithagia tabarira iyo yakoragwo the deal maker. Yes. Yes. Riu muthenya umwe tukitania na Mwenje. Eto maeto hiu hau. Na ihenya uketa na twahitaniria ki. Tondu ni aruma murungaru. Na murumira lift-ini. Mwenje arakaraga ni arwaga. Kamwe ni ngukuruma uria ndirarumite uria ungi kuria bunge. Harumanaga na ng'ong'o. Akiruma. Inde studio ngimwira atiriri. We Mwenje we. Ndugacoke kuruma ndagitari. Murungaru. Umenye ndagitari murungaru ucio uretiria ati fake doctor. Yes. Is a real doctor, medical doctor wa nyamu. Ni veterinary. Yes. Na nie ni njui ni athomete na maratathi ma university ya ngao yako ndi kuria ndathomete ndarutite ndeto icio. Na we Mwenje ndukandirikanie. Ona ndwakirire form 4. We. Kiuga. Mwenje ri akoretwo imana guku America akaheo honorary degree ya kanitha wa BCA. Ndiga ya BCA wale wa Methodist. Gimira na degree urega we nayo ri. Ni akoheo. Ni akuigwirwo tha. Mwenje agikinya ri akanaga wa buru. Ate akirwo
Mũrataguo rĩ hakuhĩ ndũgacoke kũira degree cia arĩa mathomeire university yaku nĩ ya gũkomborithio. Yoka studio yoka kũrĩa kwa Inoro yoka ngĩtinya kiuga ekocio yakonyana nĩ amũĩ ũrĩa aragia na hinya kĩro ingĩra nĩũkamũkora na hau thĩinĩ agĩũka arĩ na kamũcinga ndanako ngari-inĩ karĩ karendi agĩũka akahithĩtie akĩingĩra kabici gakwa karĩ kanini ta gaka ekogathoni ngĩmwĩra ini ũyũ mwenje ndũikare thĩ au chuchu au kiro cho gĩthũngũ kĩingĩ mwĩra hurũka baba ndũndathe ngĩmwĩra reke ngwĩre gũtirĩ kwandĩkwo story thĩinĩ wa Afrika ya mũtumia mũthaka ta Gathoni arathĩtwo nĩ mũteti ũgũkorwo wĩ wa mbere na White House no mende mũno na CNN gũtangatha rũgano rwa mũteti ũroraga mũirĩtu mũhiki mũthaka kĩ ũtangĩamba ũnjũrie nguĩte kĩ etagwo psychological war. Yes. Akindora ngimwĩra tondũ nĩ kamũcinga gatune nĩ gũkũ Nairobi nĩ njugaga mwana nĩ kũrĩa nyumĩte rĩ nĩ njugaga kũu ũraiga umĩte ta thiorore rĩtwa rĩakwa rĩkorwo rĩna mbacigana atĩ kũu ũraiga umaga na ũthiaga ũthiĩ ũrore register-inĩ ngoragwo ndĩ na mbacigana ũgĩcoka gũkakũnja nĩ ũkũnjũraga pa harĩ tũkĩokanĩrĩra nake SK hĩndĩ wa makĩte aramonitha na CCTV ino drama ra unfold atĩa keto twarane within kĩndũ 1 hour iraiguire kwanja rĩtwa rĩakwa rĩahota gũkorwo rĩ handũ o ĩrĩ akĩgũagũa gĩcokia kamũcinga ngĩmwĩra gwĩka ũguo nĩndĩrakũhĩtĩirie rũciũ ugoka mitambo-inĩ rũcinĩ tene wĩthitũre na nĩngakũhe time ĩrĩa yothe ũrenda ũtwĩre digiri yaku nĩ yakũ ya gũkomborwo kati ya gũkomborwo wathomeire kũ right of reply angĩmoro kĩmenye nĩ njũĩ nginya dadi wanyu na nĩ njũĩ kwanyu nĩ harĩa maragoa kũgũ ndũgageke gũtũhenia nĩ okire koguo warĩ right tũkio of course akĩmenya ndarĩ right rĩu tũkĩũranwo kĩrĩrĩmbĩ agĩthama mĩeri 6 ndokire kĩrĩrĩmbĩ na niĩ ngĩthi na mbere na kĩrĩrĩmbĩ na ngĩra ndũrĩ tũramenanire na mwenje na ararakaria nĩ tondũ wa kĩ waka digiri ũgĩthi na mbere na mũtũrĩre waku challenges cia gũkorwo wĩ journalist after all twacokire gũcokanio niĩ na mwenje twacokanirwo nĩ ũndũ wa Kamotho JJ Kamotho mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ akĩnjĩra we no aragia haro weko ngĩmwĩra ndĩ wĩra-inĩ warĩkia toka tũnyue gĩkombe gĩa cai ngĩmũria kũ no boko no boko Kamotho angĩanjĩtire ndokaga ndeng'erete tondũ ahanaga ta baba na arĩ na a lot of wisdom na nĩkĩo nĩakĩrutĩte wĩra wa siasa mũno ngĩthiĩ ũrĩa ndaikara ũguo thĩ haha no boko na Kamotho rĩ ngĩona mwenja thuũrũkĩirie ũguo na gĩkũbia kagĩra kĩ Godfather thuũrũkĩte ũguo agĩũka afia thuũkaga kĩmũndũ kĩarĩ kĩmũndũ kĩa gũkena kĩhapĩngũra kĩ na kĩarĩ raũndĩ Gathoni kĩgucia gĩteke ngĩũria Kamotho kaĩ mũkũbangĩire atĩa ikarangĩte na kanoni numa nake mũthiru wa kanitha nĩoka kahora gĩũka ĩgĩtuĩka ndundu Kamotho akĩnjĩra rĩu we na haro cianyu ramwe ngĩnjirĩra na we mwenje coke kĩrĩrĩmbĩ nawe Gathoni ũtige personal attacks kiuga nĩguo dadi tũkĩgeithania gĩkĩhe ngiri 20 okorwo nginya kũgeithania city market ngĩtara takwa na macambiki makwa arĩa makoragwo mendagia mahũa haha supermarket ya city etagwo city market ĩni tũkĩrĩa thamaki ciendagio hau next handũ hendagio thamaki ciothe tũkĩrĩa tũkĩcinina kĩbaũ rĩu tũkĩgĩa ndũgũ na mwenje na mwenje akuire mũrata wakwa but I can tell you hĩndĩ ĩyo Ngai ahete opportunity ĩyo I controlled the media waves. Show yakwa nĩyo yakorwo na bemwe. Every Sunday afternoon gũtirĩ show ona nginya cia gĩthũngũ na cia gĩthweri ĩrĩa ya overtake kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro kĩrĩa ndarehaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ mĩtambo-inĩ. And I thank God. No challenges cia gũkorwo mũtongoria nĩ nyingĩ cia mũtangathi kwanja. Mũtangathi hau nĩho ndĩrenda. Tondũ rĩu tũ message twa ndĩraigire atĩa ira ndũrutĩte mbũri
we ni uranyita uria ndiroiga ni uranyita we to challenges we ati urigire ateira tuingi muno to challenges tuingi muno. It is not a joke. And then I had a problem. Daika tu kanini 23 years old, 24, 25. Already we public figure, we celebrity, we na besha, we na ritwa, we na nyumba yaku, we na gari njega. How did you manage to swim? Na uradi na ndo mara imagine we mogetao we revo yao na wewe mwana. That was my biggest problem. In fact rimwe rithiaga ngumirira andu makanjira kio takuraga gathoni ito ndo maimaginaga hindi yo majiguaga ri ndari mutumia muniaru ri manyona ndirio gacungu gwo nyona ndi gacungwa ri kandi gacungwa eni ugekira miaka yo 24 5 years koria kai mutumia ari yake yatakuraga ni tondu ndajiri ndikaire tukani muno na mwenje na ni andu 50 na wetodi na detodi bana ciri hakiri ni imwe. That was my biggest problem. Wow. That was my and any other problem. Journalist. Yes. Uka expect to Eunice. Only my friend. Oh yes. Turana ke gokuria ndatangathaga heaga sai. Mutumia mwega. Muno. Ya kurathime. Amen. Riu we. Maka imagine we in the same level. Yes. Riu ona ukirespond to maundu tanu hindi turarwa na mwenje ri. Aya matiramenya atiriri gaka ni kairitu kanini. Karenda kuyaka. Karakura na o nigi na giki nigithe. Ito nigi kuru. They didn't understand. And that was my biggest challenge. But I thank God because gukorwo ngiruta wira ucio ndarutaga ni watumire ngure meciria na ihenya muno. Very good. Na ge-expose kuri maundu maria matumire ngatuika who I am today. Yes. Wow. I thank God. But I would want to talk to that young girl. Yes. Ucio wina conflict. Ni uraigua we. Ya karia. Toya ka TikTok kau. Amwe meciragia atiriri. For me to be gathoni, I have to do 1 2 3. Yes. No, you have the basics. Yes. What you have is enough. In the head. What you have right now is enough. Yes. Use it. Walk boldly into any company and say, my name is Gathoni wa Mushomba. Yes. I believe I can do 1 2 3. Yes. Tigo thiweka interview gacoko kanjira ndiramenya kana ni mekunjoya. Ndiramenya kana ni megukwe uguthia kugira ki. Githe tukamera I believe I'm the right person for this job. Yes. Uthie na that personal confidence. Kiria wina kio whatever you have is sufficient. Yes. Tutiga kwiyaga na kwimena na kwi wigwa mwiritu agikoya atiri ni ndarikirie digiri nduraga nyumba ugika atia nduraga nyumba kiugo kiu kinduraga tondu nari korora njira atiriri ndugamaga Kijambe Street orocine ngicaria wira. Yes. Because ndungirugama Kijambe Street ugicaria wira thiko ithano ngai akunuhe. True. Yes. Tiga kuga nduraga nyumba ugika atia nyumba na TV na remote wira. Come out. Go to the nearest hair salon. Yes. Mere ndenda kumuteithia guthambagia ciongo na ndina digiri. Yes. Hey ciongo cianyu ndithe muthambagirie. Uguthambia mundu mwe. Uguthambia mwe ungikwandika wira rucio. Yes. Come out of the house. Come out of that comfort zone. Tiga gutinda gokiuga ati nduraga social media gicaria wira. Ati ndida nyumba gicaria wira. Ura ucaria house social media urute ku. Step out. Yes. What you have is enough. Okorwo nduri na digiri we wa form 4. Yes. Form 4 yo ni njiganu ni kuri andu manajiriria mena form 4 na magathi kuraihu. True. Yes. But don't sit there. Ni ndakaraga muno rire muiritu guka kwa office kanja ndoka undeithie na uhe wira ori rihe. Ona wakuhata ndiregete. That word makes me feel already ni weyagite. Come and tell me ndirenda uhe wira wa manager na ni ukuhe gathoni. No ko ndukuhe ri he opportunity nditeithie thondeke wira ucio. Yes. Gukwiringira ngari. Can you manage me now? Yes. Or can you go and manage so and so? Can you go and volunteer in this somebody's office? Yes, CDF but the office. problem itu ni riri ni kwiyaga ni tutiga ikwiyaga ni ndingiyaga wagirumba ni njugaga reke ngwire ona kungithia te kabathie ngendia nyeni bara ngithekaga ngiraga ndone fresh ngiciendia na manage mungigura ciothe. Yes. You know. Okorwo wina digiri na nduri wira ri ngura nyeni wa ngige. Yes. Tindinya na manyeni na beseni acio maragura ciare bara muthe tutagarare rucio ware tutagarare oke tutigatagarara. True. Yes. God will send you an angel, appointed angel to come and rescue you. True. Yes. No tiga gwikunja wigire gacuka kare keigagirwo ka digeta ka depression gacuka twiguthaga uguo tukoiga riu ni ndagire wira reke ngeikare ni ndagire wira muthuri wakwa ni andigire reke no come out. Yes. No petition ngai ni wa petition ngai. If you want to succeed, petition God on what you have. Yes. What you have. Ngai waheire moko maya mwathani matindage mea indo. Asha. Mu petition mwathani moko maya waheire. Ndwaheire matuikage maikarage mea indo. Ndaguthaitha moko maya. Keep busy. Yes. He will do it.
no ri wena watu atiri weto ndugutire wira guikara oguo turiraga the next thing thakame yage gucera the next thing ngoro erugame the next thing tuguthike depression the next thing suicide the next thing tuguthike full stop no muhaka twikire mutisha ona kwaritu hawa kirumba no muhaka tukeyarageria ni urugama rucine ni ndugama rucine gicicio ni ngera gathoni we ni gutiga itheru we na wana ucio ndina guate wa mwiri goya talk to yourself gathoni ni gutiga itheru gathoni ni gutiga itheru na ni ugwika 1 2 3 na ni ndireira yes nigetha kiuma hau ngakorwo ngimenya atiriri gathoni theina gathoni ni challenge the outer gathoni okoko ni guguturaga ngera kuguru guku ni gutiga gutura tondu no muhaka achieve 1 2 3 period no horo wa kwimena na kwinyarara na kwiyaga tutige I love this na nikio njugirio muthe ndiraria siasa muthe ndiraria maundu maria muteragwo ni pastor maundu maria muteragwo ni your mothers and your aunties. I will tell you look at yourself in the mirror appreciate your eyebrows they are beautiful enough for you to be called beautiful yes tikwirora gogo kaiga riu ri ni tona mohiki matiikago ni uria turi asomi ndirwe kora juaga ni muthaka taratu magego no koro ndore muthaka ukehe hinya ukiumagara kuu ni uramenya atiriri I already am good so even the other people will say appreciate you ni makuga we mwega tatiguo niguo riu ndakiririe mwenja riu ri wagiuka atia mundurume tawe akihura mutumia muthaka to mwana kai mundu atamba kumuria ukuwite ki twaragiriria ikonya ndaranyitika arajuria atiriri ati mwenja cokirie atia ona gicaru ona professor gicaru wa MKU korwo niwe ikonya werirwo ona ndarajuria nguite ungi kiacokirie atia I tell you uguikara inoro miaka igana ndaikarie miaka 4 koguo kiruta wira referendum igiuka ya Marigo na Masungwas yes Marigo and Masungwas ikakuja mimi nikasikiza ground nikasikiza tukiwa na the late Waweru Mburu wa yaliyotendeka yes Waweru wa Mburu ri niwe watumite ngagia na interest na guthie radio-ini in the first place tondu ni twathomithitie nake hindi andetagwo Miss Gacungwa kuria Makuyu secondary kuria kwa boys ya githomithia githweri na nie ngiuka ngituika mwarimu twangethanagira ndethiki atia haha kwa haha na niyo githweri muno riu ri ndathire Citizen ngimukora niwe murugamiriri wa Citizen tukigia ndugu nene muno tondu ndamwitaga big bro tondu akiri big brother kuri ni mwathani aromuhurukia kwega Waweru wa Mburu riu Waweru wa Mburu ni twetanaga kamucemanio ka thutha wa hema tukirana atiriri maraiga Radio Citizen ri maroiga atia inoro ri riraiga atia tugakompea notes tugitana kamucemanio na hau ga swimming pool ine na hau inoro na hau thutha ni hari ga swimming pool tugikara hau kimwira meni andu matirenda macungua matirenda marigo marenda macungua nake kijira ona ni da savere marenda icungua tukiuga ni tucorere SK tu mwene radio mena mama wetagwo mama my namesake gathoni tukirana riu tondu SK nderagwo kumusuka na uri ni muthuri tuhete gitio muno ni papa wito no iga turathie uyu tutira soka na thutha mutingi soka na thutha tukimucorera tukiuga tuguthi gutharia mama Mrs Macharia Mrs Macharia ri ni ari kaundu ga guthikiriria na ni ari karoho ka biacara ni arora haria biacara ingicura tugeka campaign murogo ni icungwa ni tukimwira crowd irenda icungwa no nakiri arenda irigui tundu iriguri na bina mbeca isa kwina mbeca nyiro muno iroka kuma kwa Marigo ni mari mwana wa Irigo ni araira icungwa ria Raira na Ruto yes President Ruto hindi ari wa icungwa Irigo ria na Uhuru na Irigo ri ni ari ria Murungaro Kiraitu Wangari wa Karua Njoki wa Ndung'u Uhuru ari mwena uriku Uhuru abete agathie wa icungwa githogothana agicoka kwa tugeka campaign ri rana Waweru wa Mburu riu tondu SK na mutumia wake ni marega ri tuguikara kwa Macungwa Marigo miktapo-ini no twarikia kumemerekio mundu athie gwake ri tugathie Macungwa-ini na niguo twekaga
Niĩ ndatũra ndĩ wa macungwa no ndĩ radio-inĩ irigũ ndĩ wa irigũ tondũ mbuci yakwa arakenda njeri cia marigũ yes no nĩ ndamenya nĩ tũkaho nĩ mũkahotwo tũgĩka mũcemanio ũmwe warĩ kwa crisis management yes gũgĩtuĩka Gathoni na Waweru wa Borumeto mathiĩ State House mathi magatare rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ya expert ĩrĩa ya hakuhĩ na Kibaki kũmwĩra rĩu ũrĩa kũhana bũrũri niĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwaria na niĩ njaragia marĩ ona niĩ tareire njũrio mawoni ngĩmera mũkahotwo rũcinĩ ngĩingatwo ndiamenya mũndũ athi kwamba gũkira wambe ũthikĩrĩrie anene mendaga kwĩra ũrĩa marenda rĩu ũrera Ruto ti kwega rĩu nĩ rĩkaya rĩa kerĩ gwĩtwo mũcemanio kũrio mawoni ngaingatwo rĩa mbere rĩ ndaingatirwo University of Nairobi Committee of Experts ya Yashpal Gai thiĩte kũu ndĩ a youth representative from the University of Nairobi gĩka masters program Georio mawoni makwa officially as a young youth woman of Kenya. What do you want with women rights and lad rights? Ria ndoigire no kuingatwo na ingatiro. Ingatiro nĩ mũtumia wĩtagwo Maria Zomo. Ingatiro tutire ngari. Igira yuthi ĩrenda atĩa? Ndaigire atumia matuĩkaga atĩ atumia maheo mĩgũnda maigananio na arũme. Ngĩmoria tarĩ rĩngĩ mũndũrũme arĩa aiganana na mũtumia. Na gũtunya athuri arũme mĩgũnda mũrekere atumia mũtware kũ mĩgũnda. Ngĩngatwo no ndamenya ndĩraigua ũru tondũ rĩu kamĩtĩ gaka kanjĩtĩte rĩ karĩ ka women activists na niĩ ndiamenyaga ingĩthiĩ cararũkũ ngĩkĩaria ngĩngatwo ona kũ gĩthiĩ ũkiuga atĩ nĩ makahotwo she seems to be in her own world ngĩngatwo rĩu ningĩ nĩndetwo State House waingatwo tũthi kũria ũhoro wa macungwa na marigũ ndathi ndamenya mũkahotwo rũcinĩ ngĩingatwo ngĩrwo we no na gĩthĩ matiakĩhotirwo no ndũĩ o ũrĩa ndamerĩte noguo na Gĩkũyũ nĩ wega magathikagĩrĩria niĩ ndikoragwo ndĩ mũnabii no nĩ ndĩ roho ũnjĩraga harĩa bere ti kwega kana nĩ kwega ndamwĩria hĩndĩ ya finance bill ndamwĩria ti kwega ndamwĩria no mũkandirikana ĩro ya kũhana tũrarĩra maithori ngĩthiĩ ngĩmera marigũ na macungwa nĩ icungwa rĩkahota na nĩ thoni mũno thirikari ĩngĩkahotwo makiuga no I remember Kiraito Murungi hĩndĩ ĩyo narĩ very powerful minister akiuga we are going to mobilize the whole deep state and the systems and the government can never be defeated. Akiuga hello mbeca nĩ cioke tukimacorera na Njoki wa Ndung'u reke mbia cioke kwa SK mbeca ciarehagwo na marandiroba mbeca ciarehwo na marandiroba gutangatha wika mĩgithia inoro ya yesi marigũ tukĩina nĩ ithuĩ aingĩ nĩ ithuĩ twĩna kura nĩ ithuĩ twĩna kura nĩ ithuĩ aingĩ tukĩina nyĩmbo muthenya wa referendum ndikĩrĩ head of radio nĩ niĩ ndĩratangathaga thaa karĩa ga thaa 10:11 thaa 1 thaa 2 thaa 3 na hau nĩho kura cia mũico iratarĩrwo ngĩra andũ rĩu nĩ hĩndĩ ya gũtara ngano na thawani hĩndĩ nĩ ũrakena ma ndĩ wa idi o ta ũrĩa gwatarie kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtarie rĩu na ũrĩa gũgatuĩka reke tweterere moimĩrĩra kĩmera atĩa maumĩrĩra nĩ maya maumĩrĩra makĩanjia gũka tũkaiguaga na gũkũ kabengoria macungwa me igũrũ turũkana macungwa me igũrũ tũgĩthiĩ tũgĩkinya centro macungwa marĩ ndambũ ya marigũ tũkĩhotwo ũkiuma wĩra ndiaririe rĩngĩ ngĩkĩra nyĩmbo ngĩinũka twakomaga haha Noboko twakomboreirwo Noboko ngĩũka toro ngĩmoria thimũ Kai twahotirwo Gatonya nake rĩ yahoririe thimũ ahoririe thimũ rĩ Supreme Court otea mena kengei mariũkire thutha na mekĩtwo nĩ ene
twavotwo ane makivotwo tutiaririe rĩngĩ cia marigo na macungwa tũgĩeterera rĩu gũcoka ũgĩũka no boka ũgĩkoma Ngai ndahũragĩra PM Square ndikamũria wĩ muoya akanjĩra imeni oh my god rĩu tũkĩhotwo ũhoro ũgĩthira hau ukuma rĩu gatiba ga corona nĩ niĩ chairperson kũrĩa bunge hetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra gatiba tondũ nĩ moĩ I was in the process of making the Kenyan constitution kuma hĩndĩ ya Yash Balgai yes na ndigwĩciria kwĩ mũhiki ũngĩhota wĩra ũyũ by the way mũhiki ũtathomeire watho no niĩ ndithomeire watho kuhota kumenya maundu ma gatiba na guthii kurugamirira bunge ukakoragwo unwe chair wa mawakiri it is a tall order man very serious tall order so maga gatiba de kama state from article 1 to the last umuthi gwaragia article 245 and article 246 yes on the national devolution of police tutigere ndahota kwanja gutemba tajira atiriri wauma kuria kwa SK ni kihihi hĩndĩ ĩyo rĩ tia kĩhotwo hĩndĩ ya marigo na macungwa gũkĩgia maũndũ tũkĩanjĩrĩu ningĩ gũtwarwo ningĩ tũcoke ningĩ mwena wa kĩ wa icungwa nĩwona rĩu twarĩ kwa marigo niĩ ngiuga wĩra ũyũ ndikũhota wagũtinda ngĩka ũũ chapter ũũ kũgaragario ngĩrora ngĩona ithe ndirarĩkirie master ithe rĩu ndirĩ na karĩtwa ndĩbange ũgĩcomoka ĩni ona ndiaheanire notice kiumĩria gĩtiga ndandaivatia thimũ ciakwa reception kũu ahũrĩre gathiĩ hello this is Royal Media Services thimũ ya gathoni kiumĩria too much pressure too much pressure Giumeria no ndieriraga no nĩ njũĩ journalist irakena nĩ ũrĩa tũkorona too much pressure no raigua cambĩki ya kĩruma no karigwo rũgũrũ no mbũragie ngwĩciria tiga ndarekereirie I will not be who I am today true yes it was a good chapter in my life but too much pressure chapter ya gũcaria kĩndũ rĩu ndũrĩ mwandĩke rĩu nĩ ũkĩre na wĩna mamogĩnji ũrarĩha wĩ mathirĩ ũrarĩha wĩna mbembe ũrarera rĩu nĩ we na maisha maku ukiumira it gave me a lot of opportunity the first person wahurire thimu igwe nĩ ndaritaya nĩ ndaresign nĩ honorable senator Beth Mugo my very good mommy mutumia hete gĩtĩo mũno aragia atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũguo ndaigua nĩguo ngĩmwĩra nĩguo rĩu ũkwenda atĩa ngwenda tũnyue gacai ngĩmwĩra nĩ tũkũnyua gacai na rĩrĩa twanyuire gacai andeithirie mũno wow arĩ minister of health hello we ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ minister of health rĩ akwĩre Gathoni wanatũteithia rĩu nĩ hĩndĩ na niĩ ngũgũteithia akĩnjũria thomete nginya ngĩmwĩra ndĩna masters hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndaingĩra AMREF gũthoma kothi cia education health education and promotion professional course ndekĩte 2 ndatigĩtie ĩmwe ndĩkie ngĩmwĩra ndĩrathire AMREF na ndaje gũthoma professional courses cia education promotion and health education and promotion no akĩnjĩra ka ministry nĩtere hau ndonatiga wĩra nĩ kwaga kũrĩhwo wega nĩ pressure too much pressure niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ na thĩna wa income no wow. pressure ngĩcoka ngĩona ta rĩrĩ ta ngũrire nĩ mũndũ nĩkinya handũ kona you are underused ndũrahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire so when Beth called me and akĩnjĩra the ministry of health akĩnyonania na ndũkũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ look at what you can do here there is so much you can do ngĩcemania mujaruo umwe mujaruo ucio umwe muthuri ucio umwe riria twikaria nake thi uguo akithikiririo ndiraria njiri you are a very brilliant woman I think you can help us akinjikiria maratathi akinjira thi thoma maratathi maya ugoka mande unjira uria reciria ndathoma maratathi ngiona giki ni githungu kiria nyendete giki ni kiria nyendete wa British ni radio niguo ndatwikire the real Gathoni the real brain hakiri ciakwa itiatũmĩrĩtwo ciatũmĩrirwo hĩndĩ ĩyo atĩ ũkĩhoera ũrĩkũ kĩandĩkage consultancy kia malaria control Kenya ng'ima ngĩmonia ũrĩa megũcontrol malaria na gũkũ gwĩtagwo Kasipuru Kambondo ngĩmonia ũrĩa megwĩka mekũhũra thingo ndawa cia malaria maheane ngĩandĩkage proposal gĩtahanaga proposal atĩ ndagĩtwara rĩ ngĩrwo nĩ ndabukĩrwo kwarĩ na competition ya andũ arĩa mangĩandĩka proposals yakwa nĩyo yahotanire hau na hau ngĩgũthwo kĩwĩra gĩa 21 million ndiĩ ndahutia milioni ikĩrĩte igĩrĩ cinyitanĩte 21
Nĩ ũrĩ wahũrĩra mũndũ ũrĩa mũrataguo ũkamũria nĩ kawĩra karĩkũ itarĩ ndaruta wendaga ndute. Nĩ nyũmba ĩyo nĩ ha tũtahakĩte rangi hake. Nĩ ũrĩ warĩhwo ũkagaya. Ngĩgagaya. From there wakĩrumba from there to date nginya ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ gũcaria wĩra ngaga. Amen. Niĩ ndirĩ ndathiĩ kũria handũ ndute kawĩra kana ngaga. Favor has followed me all my life. Amen. Na nĩkĩo wonaga ngĩka maũndũ ũrĩa njĩkaga. Ndatu gwakĩra mũthĩni njakaga nyũmba ya mũthĩni itarĩ na megigitha. Yes. Ndatu gũteithia arwaru ndĩmateithagia itarĩ na megigitha because God has been on my side. Wow. Na Wambui wa Muthoni nĩ ndeithĩtie andũ niĩ. Nĩ njakĩte nyũmba, nĩ ndutĩtie andũ mathibitarĩ. Nĩ thomithĩtie ciana, niĩ ndĩrekire ithabu ndĩrona ndĩna ciana over 218. Mwana wothe ũgereire moko-inĩ makwa akarikia form 4 na agathiĩ ageka kĩndũ agateithĩka. Arĩa ndĩna record 218 children. Na ndĩraria ndĩ women rep kana ndĩ MP. Ndĩraria kabere kau. Andũ a Murang'a na Maragwa nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga. Tondũ ndanahata ciana Makũyũ ngĩcitwaraga mathibitarĩ ngĩcitwaraga mathukuru. Niĩ ndĩrathire Nairobi hospital mũthenya ũngĩ ndĩrakora mũirĩtu reception. Arangĩrire ngĩingĩra ũguo arangĩra aroka aranjihe gĩtĩ. Ndĩrona nĩ aratiriti wega mũno ndamũria atĩrĩrĩ. Do you know me? Anjĩra, of course you are my mother. Ndamũria atĩ I'm your mother. Yes, you paid my school fees. Wow. You even paid my medical college training college back in the year 2010. Nini wathomithirie na niĩ ndiramũmenya. When you do good, good follows you up. Yes, yes. Ni Muthoni ndakwama handũ. Ndirĩ ndakoma na Ngai ndangĩtĩkĩra ngwame. Ta njĩra atĩrĩrĩ. He no bawarogota 21 kwa health. Rĩu kuma hau ũkũruta wĩra kũu kana. Kwa consultancy ngĩkora ngĩruta mawĩra ma USAID, ngĩruta mawĩra ma RTI, ngĩruta mawĩra ma AMREF. I have worked as a consultant wa maũndũ ma education, maũndũ ma health na maũndũ ma agriculture. Yes. Na rĩu nĩ ndĩreka environment. The expert certified by NEMA. Yes. Ko ascertain maũndũ ma kuheana impact assessment ya maũndũ ma NEMA. Yes. Mũgĩaka stadium kana damu kana bara. Yes. Mũgĩtema mĩtitũ mwagĩrĩire gũka kũnjũria. Na kĩu nĩ gĩthomo thomeire. Maũndũ ma health education macio nĩ maũndũ makwa. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutĩte. Nĩ ndutĩte campaign cia immunization, ku immunize ciana Kenya yothe. Yes, nĩ ndĩkĩte campaign cia ORS. ORS nĩ ndawa ĩrĩa nyuagwo mũndũ rĩrĩa ena diarrhea kana wĩna dysentery. Campaign ĩyo ya ORS nĩ ndamĩanjĩrĩirie Kenya. God has been on my side. Wow. Na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndirang'ang'ana ũguo muonaga ngĩng'ang'ana nĩgetha ndonge. Niĩ Ngai nĩ andathimire. Rĩu ona ngĩhoya kura Gĩthũngũ nĩguo ndĩreraga andũ. Niĩ ndirahoya gĩtĩ nĩgetha ndonge. Ndirahoya gĩtĩ nĩgetha njokerie Ngai guoko. Giving back. Nĩ maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire. I am a testimony that God can bless you to his own glory. Yes. For his own glory. Yes. Niĩ ndĩ testimony. Niĩ ndirathimetwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ njĩra Ngai ndũkanahe maĩka ma mĩgũnda. I don't need them. Ndirabatara mĩgũnda mĩnene. Mwathani ndirabatara nyũmba ndaihu Nairobi. Aca. Ndirabatara ũheo opportunity go serve through the poor. Yes. Through the vulnerable. Andũ acio ndeithagia kũrũ. Acio ndeithagia cionje mena mawathe. Acio ndeithagia homeless ngamakĩra. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa ndigĩtie gatagatĩ gakwa na kaburi gakwa. Hakuna kazi ingine. Na nĩkĩo ndikoragwo ndĩna kĩeha ngĩrũgamĩrĩra kĩhoto kĩa mũrĩmi kana kĩa mũthĩni. Ũrobuta, ũrohagũrania, ũrodwara cero. That is your problem. Tondũ nĩnjũĩ contract yakwa na Ngai. I know my job description with God very clearly. This is so deep. Kana tarũ ndĩratindagĩrwo ona waigate igoti rĩu rĩna goro nĩ ũkũingatwo kĩama nga nĩ ũgwĩkwo atĩa. Nĩ sawa. My God is beyond that political seat. My God is beyond being even an MP of Githunguri. My God is greater than all. Ngai angĩkĩnduta hau MP na andũ arĩa handũ hangĩ hega harĩa arenda ngacabu. Mangai. No na niĩ ndũgame na kĩhoto na ndũgame na mũthĩni. Ta njĩra atĩrĩrĩ wa Kĩrumba. Nama no ndie gĩkang'ũ ũrĩa ndarĩire gĩkang'ũ. Ndamũheire rũgano rwakwa haha. No thome na thĩna ũrĩa ndamwĩrire ndahũragĩra andũ rangi iratũ ndomu. Na rũgama ngori kũhũrwo kĩratũ rangi ikarehwo ngahũra gĩakwa hau. Ũheo padi. Nĩgetha heo padi. Njoke nduĩke mũjumbe ũngĩthiĩ gwĩkĩra kĩrore. Mũtumia ũngĩ agĩkerera ruo rũrĩa mami ageragĩra. Mwana ũngĩ akĩgera ruo rũrĩa ndagereire. Tondũ nĩ kũrĩ ciana nyingĩ iragerera ruo rũrĩa ndagereire. Ngai ndangĩtĩkĩra. That is why I stand firm. It doesn't matter what.
Jugago na Wangari wa Maathai yari oho. She was my very good friend. Yes. Na Wangari ni anjiraga Gathoni waheirwo mugambo ni Ngai waragie. Korwo mitenere kanua ni ngiaragia. Uria ikagwo na tondu ndiri kanua aria nigetha ngikoo ni tugathie matu-ini Ngai ndagakuhingicithania na muti. Speak. Ugo niguo Wangari wa Maathai anjirie. And I know her spirit is alive. Yes. Ta hindi ndirae na njukaniriro muno hindi ya finance bill. Ni nderire Ngai angikorwo mwathani ni mwaragia na Wangari wa Maathai. Mwire uria anjirire njikage niguo ndireka. Anjirire speak your mind. Because trees, if they had a mouth, they would speak, but they can't speak. Muti utemagwo gatuika coffin. Utemagwo gatuika mwaki. Utemagwo gatuika mugogo. Muti utemagwo na nduri kihoto. Wewe na kanua na ni uri kihoto. Speak. Wow. And I know haria Wangari wa Maathai akoragwo ko ni aturoraga na ni atuonaga ni aheaga maxi akanjira kaire tunduri wagwa ndibona mungihura ona mungijukirira ona mungibangira nie ni njui my job description with God. I must speak it out. I must say it no matter the cost. No matter the cost. Yes. Na ndireria nduru iro stadium ndiramera ni kuri nyamu itagwo ngiri na ngiri kungigia ng'aragu irutagire kagutha mukuyu nigetha nguyu citeke ciana irie itigakue ni ng'aragu iwe gatigwo igikua ni kugutha mukuyu na hinya igatuka mutwe. Yes. Ndiramera ndwikite ngiri yao ni kugutha mukuyu nguyu citeke murie no ni mukandirikana. And I will speak because uguo niguo Ngai anyumbite. Ungirora rugano rwakwa ri niki kiu kiega ndekire Ngai nigetha ndathime atiri. Ungithikiria rugano rwakwa ri niki kiu ndahakanirirwo ni mundu wa family kana hihi ni andu aitu kana ni mundu wari godfather yakwa atiri. No. Ngai akinjagura uguo akinyambararia uguo akinjiga uguo akihe personality uguo akihe mugambo ni aingi maragia mataiguagwo njaragia ngaiguo mugambo ucio no mwaka ndiurutithie wira akihe hakiri tari atumia aingi. And I appreciate that ni ndi hakiri. Yes. Ngai ni aheire hakiri nie githomo ndi sawa. Maundu maya mangi ndi sawa. Hakiri ciakwa cie chonjo na reke ngwire nduri wona mundu wi memory ta Gathoni. No no gwe wikirite ugikanjuria miaka 20 wekirite nguo iriku tugika interview nawe ni gakwira ni ndutaga mundu nginya na bisa uri ehumbite 20 years back. Yes. Ni ngithoma page buku thomete no ndirathoma haha ino ya John Mason. Yes. No ni thomaga muno. You love ngithoma ibuku riri page na joke ujuria after mathaa matano gukwira sentence ya mbere kugaga o na ya muico ekugaga ogu. I have that photographic memory. Gaida heire memory yo ugaragaragio ithiage na ruwi aheire nigetha ndimihuthire and I will use it. Okorwo ndigitie miaka 2 ya kuruta wira ucio let it be. Okorwo ndigitie thiko 10 let it be. But I will stand for what God has given me to use. My mouth, my voice, my personality, my name and my fame nitazitumia kwa uwezo wa Mungu. Reke tobe tuhagire ngima ya kabagara. Wow. Hagira. Niko kuheruga no rwariri. Twacoka. Turate tobe tutheka tondu riri kai. Ni ona ningeire goose pimples. Ni ndireka mugeni urahe goose pimples na ni ona ni ndikireka wa millennium. Tanyitira hau tobe twikire mwaka wa 2000 ri ni wari wa miaka igana hindi yo ndari na ama born 89 ndareke wakirika bebe tukirugia millennium ri ndigwa tukaga Jesu ni aroka twina PM squared ni twehariirie gayoke haya you are expecting ni twakire tuginya computer ici nikahinguka na Jesu akaimagana kuguo guko maskini it was a serious year. Itira hau turi ngima ya kabagara rucio tugakorwo kuria gwitagwo gitengera ngima ya kabagara gachoma gitengera we yumirie na riria guthie nduka-ini itikira kugura mutu wa ngima wa Raha Premium kana kabagara na ndukariganirwo no ndiri kuhe barathira ngima we ukunjira niko uthiete ukaga mutu ucio nigetha tukagutha kuria Joy Millers makinye mutu ucio kuu nigukuhe wanjitie na kiugo Raha kuri 20014 vuruta mkia upate pesa. We urasta 246 hash star 246 hash urumirire makinya star 246 hash
na ndinakwira kuria Gitengera ni tugakorwo na Lucy Ng'ang'a atwire mbeu ya Ngai ndiumaga teno ino ndingihuka mana ino ndingihoha ona ndingicino ni heho na mbura na mwaki ino igwitwo Gathoni wa Mucomba ni tukainirwo ni mundu gwitwo Bahati wa Ithaka wa Jeni ukeyumiria na ndireho ngwire uvute mkia warigie niguo kuhotana mbeca thimu hura view hura star 246 hash urumirire makinya hura star 246 hash urumirire makinya Millennium ni yakinya noni ni ndacokerera kurogia mwaka wa Millennium twebangite takituragwo Jesu ni aroka ithuĩ tũgĩtangatha twari tukanagĩrwo tukerana atĩrĩrĩ ĩtũngĩra andũ Jesu nĩ aroka rege gũka mũkoiga atĩa atangathi moma mũkoiga atĩa rĩu kwari na ndasi cia ati Gathoni Ngai 2027 Ngai agũkinyanĩria ũkarũgama gavana wa Kiambu intelligent woman, strong woman, very inspiring. Oh, Monica Shiko. I'm humbled. Ona muiruri waka muthenya aragwa. What if we have such a president, Jose Mwema? Tugikukira iko Gathoni ũrĩa gatwĩrire Gathoni ũrĩa gatwĩrire karero karĩa gatwĩrigwo muiruri waka muthenya igatirĩrĩ atĩraririkana rĩa ndekaga sa chamuka na neno riu oraria with that voice. Imagine. But I had a very small thin voice. Kimogombo giakwa githianga gigituguaga ora ndirakura. I used to have a very sharp voice. Wa gucanjamuka. So I looked at like the voice. God is good. Heke mwana gikuria gwitu githunguri gitagwo Edu. Niki mwana kita kijana ya mathi. Kiroiga mariza hiyo ya 2000. Ngai yake agaguka. Ngai ndokire tutiamuonire tondu andu aria ingi marugagia mwaka hindi yo tutiakirugagiria riu andu mathiete aingi andu mari irabu kuri andu mari na ndasa ya kurugia mwaka kuri andu mari na kesha it was a ndona mwaka tocio ona ndarugia mwaka tocio no ni twari na ndasi ya kameme hindi yo tukirugia mwaka ndiakire guku twarikia ndasi ri twina PM square ri baby PM ni kirata giakwa miaka mingi na ngũthiri nĩ aragũthikĩrĩria mũno arathekera rungu rwa metha tũi tũkahũnga nĩ kũhũnga nĩ gwĩkata kurura ngoguo mũmenye kũrĩa andũ mareka idio harĩ handũ twathiana ha rũgongo hetagwo citrus mũkarara iganona tũgathiĩ ũguo na kũndũ gwĩtagwo Dave's Corner na gũkũ ũguo kĩharahara we ikaraga buruburu tũkĩinũka rĩ ndarĩ na gakari ndagũrĩte na nĩ niĩ ndarĩ ndereba tukiinuka na PM ri tugisemania na anake na naho guo Hamsa anake magĩtũrũgamia ukirugama toria mwathi kora mumako ciraragia atĩrĩrĩ eno ici mama itire kitu Yewe beraga tigai wana Bie mudamenya nete kurathi na mbere ndamenya kurathi ngirutwo ngari ngekirwo buti kai na hau thutha ti buti na hau thutha magitwarithia ngari tugithie gakari gakwa giteo South Sea niko twateirwo kada icio ri ngwiciria heka kaidi gakwa monire ni Gathoni wa Mucomba makira na haya kane kare gatogiaga kai tukiforwa tukindo twatigirwo nakio kurugia mwaka tukirugia mwaka hidio security Nairobi wa Kirumba yari ona tutire twakinya hau it was the worst ever security Nairobi ndungiatwarithirie ngari twahakagwo pu ni mwana haha stage ukiumira haha kameme ukiumira nona Kejaba Street no haha ndungiikurukire Kejaba Street it was a no go zone yes twathiururukaga tugathi kumira University of Nairobi ukienda guthie town ndungiakireire haha umirire Globe tondu guthecwo na kahiu kwari kuru pio hindi yo riu utuko ucio ri 90% ya mundu wothe wari nja ni aforirwo etereire Ngai tondu ni ndacoka guko nderaga nduterere ndanyitirwo makaja onanie ri ndire thimo twathie kuina mugithi na guko kahua-ini ri turatwarirwo kahua-ini mugithi urarekageria kahua-ini ate mugithi uyo mugatwarithio mugatwarwo kahua-ini mukaforwo. Security was the worst ever in this country. But the beauty about that year
niguo kwagire na freedom of media nyiterera hau turacokereria na freedom of media ukahadan wow he twaborirwo Petans ni yetu sote. Njĩtagwo Peter Kimani. Tũtarĩrie. Ndathomeire cukuru-inĩ wa Petans kũrĩa Nyahururu kũrĩa ndathomeire gũkorwo ngĩtwarithia maturera. Nĩ ũteithĩkĩte. Kothi ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ ya kĩguni mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ hotete gũkorwo ngĩtwarithia mũtũrĩre wakwa na mbere ngahota gũthomithia ciana ciakwa. Akĩrĩ wega ũguo tũkĩirĩkĩrĩria. Nĩ ngatho kũrĩ cukuru wa Petans tondũ nĩ hotete gũkinyanĩria iroto ciakwa cia mũtũrĩre. Petans Kenya ni yetu sote. Tosherere Roiro kwina stage Thika Makongeni Kenol Gatodo Githogori Lemuru Wagi Thibone 0721328383 Petans Kenya ni yetu sote. Ithano Finya Ithatũ Igĩrĩ Ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Tumahe wĩra wa kũhata taũni citũ cithere na o mũthenya tũrĩmũheaga ciringi 400. Twĩtĩkĩre tũrute wĩra tũhũkũrie mĩtaro no tũtigakome mĩtaro ĩyo tũrĩ arebi. We are also exploring the use of drones to detect illegal forest activities. So far in Operation Maliza Uhalifu, we have not had many casualties. Na ni lazima tubadilishe mienendo yetu kupanda miti vile tumesema bilioni 15. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Ngucanio iria irathamakĩte gatagatĩ ka wabici ya inspector mũnene wa borithi na kamĩtĩ ya MPS nĩ ihukĩte. Ũcio nĩ Kithure Kindiki na gũtirĩ ũira mũiganu wa kuonania irio cia GMO nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Igoti gwĩtĩkĩria ũhandi wa GMO nĩ irĩkĩtie kwĩhanda Mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place we mwega. Njĩtagwo Dan Wainaina. Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Professor Kindiki Kithure nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ ahotete kũhukia ngucanio iria irakoretwo ho gatagatĩ ka wabici ya inspector mũnene wa borithi na kamĩtĩ ya ũruti wa wĩra wa rũhonge rwa borithi NPS. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kũmũrĩka megiĩ kũrutithia wĩra mawatho ma gatiba, Kindiki augĩte atĩ rĩu wabici icio cierĩ na ikoretwo ikĩruta wĩra hatarĩ ngucanio. Kindiki augĩte atĩ gatiba ya bũrũri nĩ ĩrehete kana nĩ ĩhete o wabici wĩra wayo ĩndĩ no mũhaka irutithanie wĩra. The recommendations of the IG and the service commanders in transfers, in promotions, is critical because they are the people who can vouch for the operational competencies of armed officers. But on the other hand, the legal oversight and authority of the commission is mandatory, and therefore an attempt by the commanders of the National Police Service to perform functions outside the law is also something that is not countenanced by the Constitution. I am glad that increasingly I've been informed that commission meetings have taken place in the presence of the Inspector General and his deputies, which was a problem that time. Na ciĩgiĩ wabici yake kũingĩrĩra rũhonge rwa borithi, Kindiki augĩte wĩra wa ministry nĩ gũthondeka mĩtaratara ya kũramata rũhonge rũu no matingĩingĩrĩra wĩra o wothe ta wa gũthamia na kũhaicia ngathĩ maabitha a borithi. Cabinet Secretary cannot direct the Inspector General transfer this officer, promote officer Y, cannot give directives. Just yesterday, we have given directives that all officers who have served for 3 years across the country must move. That is a policy decision. It is not aimed at directing the IG to transfer a particular officer. 3 years, you must move. And there are policy reasons why that policy guideline has been given across the board. We try as much as possible not to interfere with the day-to-day running of the agencies, restrict ourselves to the policy oversights. Rĩu wa Kenya no mahande, mendie ona kana magũre irio iria ikũragio na ũtaaramu wa gĩ-science GMO, na nĩ thutha wa igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie gũteanĩria cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ rĩu ũkĩregana na itua rĩa thirikari rĩa kũhanda irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na igoti rĩu hatirĩ na ũira mũiganu wa kuonania atĩ mbembe icio cia GMO nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ
ona kana maria maturigicĩirie. Ndereti ĩgiĩ ũhũthĩri wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ yakirie thutha kana yakireirie thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kweheria mũkana wa kũrega mbembe cia GMO kuma nja ya bũrũri mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Na onjoria thoko-inĩ ya irio cia mĩgũnda ya Kamomo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ marateta nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa kimanĩrĩire thoko-inĩ ĩyo na gũcũngĩrĩria kĩhera kĩũru kĩrĩa gĩthatĩtie mĩhango yao ya o mũthenya. Ningĩ no marateta nĩ ikĩro cia thĩ cia cioro cia kanjũ, makiuga nĩ mĩhĩnga ĩtatangĩkagĩrwo ona thengia wao gũkorwo makĩrĩha igoti kũrĩ thirikari ya Governor Cecily Mbarire. Mateta mao mamũrĩkĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Embu, Macharia Mohamed. Ahũri biacara thoko-inĩ ya irio na mahiũ ya Kamumu wodi-inĩ ya Ivrori gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa mbere ya Rũgongo nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa kĩiyũrĩte thoko-inĩ ĩyo na mũruke mũru wa kĩoro gĩa kanjũ kĩrĩa gĩtathambagio ona thutha wa kanjũ gũkorwo nĩ irogotaga igoti thikũ 2 harĩ kiumia. Nĩ mwendia wa nguo na gũkũ gwetu tũtionaga tũtĩ kanjũ gũtĩ ũtheru tũtivatagĩrwa kũrĩa twendagĩria na nwa tũrĩvaga na cioro nacio kĩoro tũrakĩrwo mwaka ũrathirire wa mbũĩ na tũtionaga andũ a kũthambia kana gũtũthereria area ĩyo na nwa twende tũtumĩrwo kĩoro kĩngĩ twĩ ta andũ arĩa mendagia kũrĩa mĩarĩro-rĩ kana andũ a thoko ya nguo tũgatumĩrwo kĩoro na vau nguo-rĩ nĩka nĩguo tũvotage kũthiĩ gwĩteithia tondũ maita marĩa mengĩ ta anja ĩno nini tũgaĩraga na kuithaka. Na nĩ mũmbiacara wa ngũkũ gũkũ Kamumu nĩ twakĩrwe cioro mbega nĩ Mheshimiwa Mbũĩ na cioro icio itemũthambia nĩ ũndũ gũkũ tũtĩ kanjũ na twende twandĩkĩrwe kanjũ ya kũtheragia compound ya Kamumu. Na rĩu gũkũ Kamumu gũkĩoneka nĩ kuonekanagia kwĩna gĩko kĩngĩ mũno tondũ kanjũ ndĩkuo na no twende twandĩkĩrwe kanjũ anetu tondũ nĩ tũrĩvaga goti. Tutaga wĩra Kamumu nĩ mũikari wa Kamumu kĩ mwena wa biacara nĩ twĩgucĩka tũkĩbibinyĩrĩrĩka mwena wa kanjũ tondu tutivotaga kuvurukera kinya kuma mweri wa kathatu making'airania natwe nigetha tumarive mpatiwana twana mariva kundu guguti kwa gwikutheru ungiuka ungiuga ni korogoco gitumi takataka nginya guku twikoragwa kana guti kuria nae tungiugwa na nginyaga gwithagira guku rithuana uria njakiemerete tauni riu undu ucio gitwigwithia nae twita ekari ya Kamumu. Riu ahũri biacara acio nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Embu marũmbũiye nĩguo matikanyitwo nĩ mũrimũ wa kolera. Riu mbura ya El Nino ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ. Tũngĩũria na gĩtĩo kũngĩvotekeka nĩ tũmenyererwe wana tũkĩruta mbia cia kanjũ tũrutage tũkĩmenyaga wega nĩ tũramenyererwa. Mwena wa cioro kĩrĩa kĩfo matugire nĩ tũcarĩrue mũndũ wa kũimenyagĩrĩra nĩgetha ivotage gũkorwo ikĩthambua na igĩkorwo ikĩmenyeka atĩ nĩ nũgamĩrĩre na njĩra ya ũtheru. Ribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma thoko-inĩ ya Kamumu wodi-inĩ ya Ivrori gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Ngatho cia mwanya Macharia Mohamed kuma kaunti ya Embu. Rĩu nĩ tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa thirikari ya Governor Anne Mobi Waigũrũ ĩrĩkĩtie kũrugũria thito kũndũ gũtiganĩte. Muoroto wa mũthingi arĩ gũteithĩrĩria kũnyagĩria arĩmi fertilizer ya raithi mũbango-inĩ wa kũnyihĩria arĩmi ngarama ya kũgũra thumu ũcio wa fertilizer. Richard Mugo harĩ na riboti ĩno. Rĩu arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mategũcoka kwavaga thabarĩ ndaca kũthiĩ kũmatha ũtungata wa kũgũra bataraitha ya raithi, no nĩ thutha wa thirikari ya Kĩrĩnyaga kũrugũria thito cia kũbeanaga ũtungata ũyũ matũra-inĩ matiganĩte na Anne Waigũrũ nĩwe ngavana wa Kĩrĩnyaga. Tũbingũrĩte depot 8 na tũgakorwo twarĩtie na factory ciothe cia kahũa na cia macani onamo matũbe store ciao na tũgatrain nginya andu maitu a wira o depot ina officers aria magirwo gukorwo makimenya uria fertilizer irabeanwa. Twina depot iria tubingurite kwina Kamweti, Kenyaga DCC, Kirugweya County Commissioner's Office, Kiaga, Baricho, Kandongu, Siagini and Togonye. Kugikiri ugu ngavana Waigũrũ nĩoritie arimi kuthio na mbere na kwiyandikithia nĩguo mamukagire utungata uyu maturani. Na riu twina program iria ya kwandikithia arimi ndiramuvoya ta andu a murindu kona andu ma Kĩrĩnyaga ndugakorwo ati nuraigua andu nimarandikithio wage kwiyandikithia nundu weyandikithia vau nivo makoragwo magitara Kĩrĩnyaga irenda fertilizer ya CAN igana atia. Ivindani o riu arimi matanyibire 800 nimarikitie kwamukira mbegu cia mubia mubango-ini wa kubura njeki arimi kuona mumera uyu ni ubotaga gwitiria ugaruruku wa riera. 3000 kilograms iria tukube 800 farmers murindu kwa gukorwo na andu 200
130 beneficiaries asumange magokoro momete mwana wa Nyangate Mutithi Kangai Karete ona kwena miena ya Gĩcũgũ ĩgokorwo ikibewa mbegu guku ninge ngavana akioria mbeu njithi kumba ikundi niguo makoragwo makibũrwa njeki ũrĩmi-inĩ nĩ thirikari ya kaunti. Tarĩu program ĩno wona ĩno tũramĩta beekeeping ndĩravoya anake arĩa aitũ ona mena mawĩra marĩa mangi makorwo nĩ maranyitana maka benefit na projects ta ici nĩ cirateithia andũ kuongerera mbeca. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mũikari wa Kĩrĩnyaga nĩ ngatho nĩ gũtũtua ceceni hotani na mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciehanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. We, takũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft ugali kushika. Mũikari wa Kitengela na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemanie na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengela town. Na oho nĩ ũgakundio mwago wa kĩgoco nĩ Luseng'ang'a. Bahati. Ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki. Oroho, okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwingine wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengela town. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthiagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kayũ ka mũingĩ Kameme Mohoro ma Kameme Kayũ ka mũingĩ makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani Wamatangi na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa thirikari ya Kiambu County arĩa maragwĩtĩra launch ya Kiambu Afya Universal Healthcare ĩrĩa ĩgakorwo kana tarĩki 12 mweri ũyũ kũrĩa Kirigiti Stadium kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ. Kiambu County nĩyo ya mbere gũkorwo na Universal Healthcare. Nginyagia rĩu famĩlĩ ngiri 70,600 nĩ ciandĩkithĩtie na mũbango ũyũ. Angĩkorwo ndũyandĩkithĩtie ndũkamake tondũ nĩ gũgũkorwo na itĩna rĩa kerĩ. Arĩa maretwo kĩrugũrio gĩkĩ nĩ arĩa meyandĩkithĩtie na Kiambu Afya. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ tabarĩra ya gũcanjamũka TBT njorua ya kothi nĩ the one and only the queen herself. Gathoni wa Mũcomba tuthiĩte thabarĩ njega mũno. SMS nĩ nyingĩ mũno. Mr. Wareire nĩ ndakuona, Caesar nĩ ndakuona, Thuku nĩ ndakuona, Elizabeth nĩ ndakuona. Ndũmĩrĩri icio nĩ nyingĩ mũno tũtihota kũrĩkia. Oreboro nĩ wa Gĩthũngũri. Oreboro Standama Sonela you know SMS nĩ nyingĩ mũno. Inyuothe mũrathikĩrĩria rũgano rwa Gathoni wa Mũcomba. Ona he karetu karetwo Eunice Jerry. Yes, mimi nilisomeshwa na wa Mũcomba Hair and Beauty today. I have my own salon. She paid 40,000. Nilisoma bila kufukuzwa. Kivuli College Wangige. God bless you ma'am wa Mũcomba. Eunice Njeri onatoka korondo gikaririkana. Oh my goodness, thank you so much. Na ginya amalumi nae mashukuru ĩrĩa wathomagira President Rigathi wa Gachagua wabici athurwo ũguo atuĩka deputy president. Andũ arĩa ndakorire kũu rĩ arĩa maramũmanage othe nĩ andũ arĩa ndanathomithia. I felt so humbled. Mundu ajiraga wa Mũmbi ithe ndũkĩmũĩ. Ithe ndũkĩũĩ mwanake ũrĩa ũngĩ wa Mũmĩrũ wĩtagwo Joyfrey. Acio nĩ andũ ndanathomithia. So rĩrĩa thiĩte mawabici ngakora mũndũ akanjĩra nĩ wathomithirie kana nĩ wanyandĩkĩte wĩra. I feel very very blessed. True.
koguo nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ wothe ũrathikĩrĩria Kameme ndagĩka ĩno ndĩmwĩre you are not by mistake. Yes. Ngai ndakumbire wi mistake. You have your own place. Yes. In this whole cycle. He kaundu kariaga ni gaku. Yes. Kaundu kau ndugetikire gukoima thino utaga kahutĩtie. Na wirage Ngai akuheaga revelation. True. Mwathani wanyũmbire nĩkĩ tondũ Ngai akũmbire na gĩtũmi. Na gũtirĩ mũndũ by the way wombirwo by mistake. Yes. O mũndũ nĩ arĩ gĩtũmi gĩake. Na reke tũgeragie gwĩka ũrĩa Ngai ekwenda. Yes. Tondũ Ngai angĩgocithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka. Wow. Nĩ wagĩte nĩ mũthuri wĩtagwo Maina. Thengi mũno Maina. Peterson Maina. Nĩ wa kũrĩa Gĩthũngũri. Tũmwĩtaga share. Yes. Wa thĩ yothe. Share mani wa thĩ yothe. Share wa thĩ yothe nĩ twageithĩka. Na share ũkĩinũka ũgũrĩre mũtumia waku mũtu wa Kavagara. Ngima ya mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Ngima ya mũtu wa Raha Premium Kavagara. Na rũciũ mũthenya wa rũciũ tũracanjamũkĩra kũrĩa gwĩtagwo Gĩtengera na tũgakorwo hau stage hakuhĩ na gwa Shifo. Ũkeyumĩrie tũrĩe ngando, tũrĩe ngima, tũrĩe gachoma, tũboga, tũinĩrwo nĩ Lucy wa Ng'ang'a, tũinĩrwo nĩ Bahati, tũinĩrwo nĩ Waithaka wa Jane. Usikose jamaa. Tuvute mkia chef, ona niwe nyitire rũthĩa ũmakire. Gastore gaku no igure kama kamariria. Gakwa rĩ. Ajiro arũĩ. Gokira kahwate. Nĩ karabatara gũkomererio. Buruta mkia. Ũrabatara kũhinya star 675 hash ucoke ucagũre vuta mkia ũrũmĩrĩra makinya harĩa tũratanya kũrigia nĩgetha wĩhotanĩre thĩinĩ wa vuta mkia. Very good. Thank you so much. Tũgũcokereria na njorua ya kothi na rĩu tondũ twĩna ndagĩka nini mũno ndĩrenda tũtindĩke karũgano ka Gathoni wa Mũcoba mũhecimu agakinyire tondũ rĩu tũtirĩ tũrakinya nĩ arũgamire nĩkĩ gĩatũma arũgame. Rĩu nĩ athire na atuĩka consultant. Aigũra consultancy. What was your biggest achievement in media? Nĩgetha tũingĩre consultancy tũigue rũgano rwaku tũtikage kũrĩkia rũgano rũu tondũ rwĩna cama mũno. Kĩũndũ kĩrĩa ingiuga niĩ Ngai andeithirie mũno hĩndĩ ĩyo ndatũrĩte media mĩaka ĩyo yothe itanoima nĩgetha rĩu nyanjĩrĩrie maũndũ makwa nĩ ndĩtĩaga mũno makĩria rĩrĩa ngũcemania na athuri arĩa matũrĩte matarĩhĩtwo pension kuma mwaka wa 1992 marĩ arutani. Thirikari ya Moi nĩ aigenoete andũ acio maritaĩte meta arutani makaga kũrĩhwo cumulatively pension kuma 1992 nginya the year 2002 mĩaka 10. Athuri acio matũraga maandamano Naikuru. Makoima Naikuru magathiĩ Nyandarua. Makoima Nyandarua magathiĩ Nyĩrĩ. Na athuri acio aingĩ marĩ a Central. Na rĩrĩa ndoirie ũhoro ũcio ngĩrega naguo nĩ ndatindĩkire thirikari iria ciarĩ kuo mũno. Ndiũĩ kana nĩ ndakwĩrire atĩ hĩndĩ ya Moi ndĩ ũmwe wa arĩa meragwo njarie Gĩthweri ngĩkwaria Gĩkũyũ. Ngageria kwaria mitabendi ya 101.1 FM Gĩthweri gĩkarema gĩkĩra Gĩkũyũ kũu ũguo. Na nĩ twagiani na thirikari iria ciarĩ kuo. Na nĩ ndĩtĩaga tondũ harĩ athuri ona hĩndĩ ĩyo ndĩrahoyaga kura Gĩthũngũri moimĩte delegation Naikuru magĩũka wa Mbũi na nĩ ndarĩrire mũthenya ũcio makĩndehera mbũri muoyo makĩnjĩra tuoka gũkũnyitithia hinya wa gũgatuĩka mũtongoria bũrũri ũyũ tondũ nĩ watũteithirie mbeca ikiuma ndatindĩkire gĩtama nginya watho ũgĩthondekwo regulation ĩgĩthondekwo bunge na ndiarĩ bunge gĩtindĩka nginya athuri acio makĩrĩhwo mbeca ciao cia pension. Power of this microphone. Let me tell you gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩtĩagĩra ta kũigua atĩ mũthuri ũcio ndarĩ akua ũcio wahĩndĩirwo ndarĩ akua na no gũkorwo maica make mongererekire rĩrĩa tũbeca twake twa pension twanjĩrĩirie kũingĩra. How blessed I am. Ngĩigua ndĩ mũndũ achieved. Achievement yakwa namba 2 nĩ ndarũrire mũno andũ aitũ matikahũrwo rũgũrũ. Rĩrĩa ndahingũrire twahingũrire Inoro station ĩyo nĩ yarĩ very very vocal na maũndũ ma andũ a Ole Nguruoni, andũ a Moro, andũ a Njoro, andũ a Naikuru kũndũ gwĩtagwo Kĩamunyi nĩ mahũragwo mũno. Andũ matũraga makomaga nyũmba na polisi yao na ng'ombe ciao. Nĩ gũthurwo nĩ gũthenio nĩ aici a mahiũ na nĩ kwarĩ na clashes ciarĩ njũru mũno. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwagĩa na mũmũrũrũko wa haro teyo ngĩkira. Nĩ ndarũire mũno nĩ ndirikanaga he haro twarũire nginya ngĩtwo State House kũrio what is your interest. Nĩkĩ kĩratũma tindio kĩaria ndeto ici ngĩra Kibaki na nĩ ngũcokera president witũ the late Mwai Kibaki mũthuri twahete gĩtĩo mũno ona rĩu no tũmũhete gĩtĩo. Ngĩmwĩra tũtingĩhũrwo hĩndĩ ya Moi na tũhũrwo hĩndĩ ya Mũgĩkũyũ na ngĩrehe thĩna mũno
no ningena muno tondu ndari na boss. The best ever boss one can ever have in the world. Yes. Ekajokere. Yes. The best ever boss one can never have in the world. Yes. It is Mr. SK Macharia. Di dagia na boss itosio. A wonderful boss. Yes. SK yono giakorwo ni wohetetie ono twarwo igotine egokua nawe. Yes. No ni ucoka kwire na handle hau. Anyway. No ndangikurekia. Yes. Ni ndanakorwo na controversy gatoro magotine ndire ndakinya igotine even one day SK yatigagirira watoro igotine ni atuma mawakiri a Gibson kama wakuria magathi gutuciririra na ndari areka utwike exposed ni ndirikanaga one time ndokirie thina sara rucini wa kirumba on a Monday morning giuga muthurio gwetwo Murungaro cabinet secretary wa interior ni atunyo vitha ndagathiira ndani ringi ndakanungira London ugithogothana na yarema thigari twahetwo haria kihiko-ini kwa Royal Media igitheki escort twaheagwo cia ngari. Was it the truth? It was true. Ndirenda gukwira tu atindikirwo wa kirumba. You imagine? Tukitiku. Na SK ajiraga ona rucio ri. Ukario icio. Ukaingira okuo. Eni. Ukaiga atia? Eni. Gukira kiria. Vitha yo erakanjirwo ni kuga atia vitha. Murungaro nake agithie na kuria kwao Kieni akinjakireria ona gwega Titanic kararia Titanic reke tuthogothane but I thank God nie ungenyi na inie niguo uheaga hinya ungiana turathuka kidogo ndi urakura ndi uragurithia riu ndekira ngiengi but I had a boss na nĩ ngwenda kwarĩria media owners othe magĩkorwo makĩnjigua Keni nĩ igure na to ona to media owner employer wothe ũranjigua if you want your employees to give you the best give them your back support. Yes. Support tu uhe mũndũ ũcio support niĩ tarũ nona andũ akwa awĩra andũ akwa ona ũngĩtinda ũkĩhũra ndaramo ũkĩnjĩra mũndũ nĩ mwega ndingĩtĩkĩra na ngĩmenyaga nĩ mũru ũkiuga nĩ mũru ndingĩtĩkĩra nĩ kuga ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa Ngai aheire wa bata mũno na ndĩramenya ndakinya wabici ngũmũgũtha ngome imondo ciakwa nĩ cioi ciothe imondo rĩa tũtindaga nacio nĩ cioi. You don't expose your workers. I overprotect my workers. Yes. Then twakinya rĩu harĩa wabici twaingĩra ithuĩ rĩrĩ tũkũgũthana makomoni wega biũ kwĩraga we ndũgacoke gwĩka ũguo no ndingĩtĩkĩra gũkũ expose tondũ na nindi nda expose niĩ nĩ ndatindĩkĩtwo nĩ minister wa communication wĩtagwo Mutahi Kagwe rĩrĩa arĩ minister very powerful ona nĩ atũthiritanaga nĩ gũtũtunya mĩtambo nĩ ũrĩa ndĩmũrumirie kumarumia rucinĩ ngoiga ciathire ciaikũrũkire. My biggest achievement nĩ hĩndĩ ndarũgamire thirikari yende kana ndiende ĩkĩrangira andũ Orenguruoni ĩkĩrangira andũ Moro ĩkĩrangira andũ kũndũ gwĩtagwo Kabĩturũkana na kũndũ gwĩtagwo Thũgũnũi nĩ Thũgũnũi. Yes. Sogonoi kwa andũ mahũrĩtwo makaina ngofu mũndũ ainũkaga anyitĩte mĩkohoro na moko ngĩrehe thĩna biũ thĩna genuine nginya andũ acio othe magĩcotwo nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na clashes cia 207 clashes iria ciarĩ rĩu iria cia katana kumaliza ciarĩ njũru biũ andũ arĩa othe matunyirwo mĩgũnda nĩ ndarũa makĩheo mĩgũnda na gũkũ wĩyũmĩrĩrie andũ a wĩyũmĩrĩrie nĩ njũĩ nĩ mũranjigua mĩgũnda ĩyo ndarũa nginya mũthenya wa mĩthenya Njenga wa Karũme akĩndũmĩra ngari gwakwa mũciĩ Saturday morning ngari official na thigari ngĩrwo gwakwa ndwarwo gwake ndĩmwĩre thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa ndarũĩte andũ maheo mĩgũnda ngĩmwĩra Njenga wa Karũme ona taito ona itata ndirenda ona ĩka ndirenda nĩ gũtuĩka atĩ nĩ kĩndũ twaheo na mũtikanecirie atĩ ndaria mĩtambo-inĩ ngĩrũĩrĩra andũ arĩa maraingatirwo mĩgũnda metagwo IDPs atĩ ndĩrarũa nĩgetha heo kĩndũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na ndari ũguo ndĩ gũkũ gwa Kameme Ngai anjigue ndirĩ ndenyitĩrĩra ona kaĩka ona gakuota kamĩgũnda ĩyo yothe ndanarũa andũ maheo
to nä ndå ä rä irie andå maheo mä gå nda nä ndå ä rä irie andå maheo mä gå nda na gå kå mpeketoni Lamu nä ndå ä rä irie andå maheo mä gå nda wä å mä rä rie nä ndarå ire må gå nda å rä a wä kå rä a Moro gwa KK må ciä mheshimiwa å yå wa kå rä a Moro må gå nda å cio waheirwo squatters ciothe agä kå yå arä a maheirwo mä gå nda å rä a warä wa Njenga wa Karume ndarå ire nginya må gå nda å cio ngä tigä rä ra nä wagayanio na ndirä ndarä ona itata na ndikarä na niä Ngai ndangä nyå nå ha ngwä rie gå tirä må gango ndä ndagå tha ngä hingä rä rio ndirä ndagå tha må rango State House ä rä kå kana ä rä kå wa kä rumba ngä hingä rä rio niä ndirä nderirä ria kä ndå ngä ra Ngai nderirä ria kä na Ngai akä nyuma na niä I know the secret you want to pamper God's heart touch the heart of the poor stand for the rights of the poor wone å rä a Ngai egå gwä ka so my achievement iria niä njåä nä icio but the last achievement nä hä ndä ä no ndä racokire mä tambo-inä gå kå gwa Kameme ndä raria å horo wa ciana iria iciaragwo ciä na ciä ga igä rä ciätagwo intersex ciana icio nä ndarå ä rä ra nä niä ndarä wa mbere kwaria å horo wa intersex nä ndatindä kire mbunge ä rä a yarä ho hä ndä ä yo ndiarä mbunge magä thondeka sessional paper magä thondeka policy paper na policy paper ä yo äratuä ka watho na andå arä othe maciaragwo mena ciä ga igä rä arä a metagwo intersex mararekoganizwo nĩ watho wa Kenya maraheo ibandĩ maretĩkĩrio maingĩre mathukuru na maranjia gũikia kura ta andũ arĩa angĩ to me that is my biggest achievement he ciana intersex thomithĩtie kũrĩ amwe manjĩtaga mami na rĩu ndingĩaga ciana ta ithatũ niĩ thomithĩtie ngathomithia secondary ngathomithia university amwe me wĩra ona he ũmwe ũranjĩrire nĩ arenda gũka kũnjokeria ngatho officially na achievement yakwa nĩ rĩrĩa mwana ũcio weciragia no eite agacokerio mũtũrĩre wake agaikara ta mũndũ ũrĩa ũngĩ na aka-enjoy kĩhoto gĩake gĩa gatiba ya Kenya. That is my achievement and I thank God ona ingĩkaga kũruta wĩra ũngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩkandĩkwo harĩ maũndũ marĩa ndanageria gwĩka na ngahotana ndingĩkĩaga maũndũ ndanageria makaga kũhotana kana kũhotekeka nĩ maingĩ ndanageria makaga kũhotekeka but I thank God atĩ nĩ ahete kabendera ingĩhiũria ũguo njuge ndĩ wĩra-inĩ wakwa wa mĩtambo onokorwo ndirĩ ndeka maũndũ manene nĩ njĩkĩte kaũndũ gaka na gaka na gaka rĩrĩa ngũthiĩ Juja ngakora andũ ndateithirie makĩheo mĩgũnda kũu rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ndateithirie rĩ rĩrĩa ngũthiĩ na gũkũ gwĩtagwo Ndeia ngakora andũ ndateithirie maheo mĩgũnda na cikaro rĩ especially andũ arĩa othe marĩ IDPs rĩ arĩa ndateithirie maheo mĩgũnda rĩ Muru rĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho na niĩ wakĩrumba ta reke ngwĩre niĩ gũtirĩ shopping center na ndakwĩragwo ndĩ mbere ya Ngai na andũ aya tũtindaga nao aya matindaga ngari-inĩ ciakwa yarĩ no makwĩre niĩ gũtirĩ shopping center ingiumĩria mũtwe ũguo njage mũndũ wa kũngũrĩra cai kinya rarĩ Embu kinya kũrĩa wĩtagwo Manyata no ndĩkora mũndũ ũramenya ta rĩu ndĩrarĩ Manyata ndona nginya ini manjĩra niĩ nĩ wandeithirie ndĩ mũini akahũra rwĩmbo hau ũguo ndagĩka ithano gũtirĩ shopping center ingiumĩria mũtwe gĩkũyũ-inĩ njage mũndũ ũngĩnjĩra ũkangũgũrĩre cai tondũ weka wega nĩwe weika I am very proud no ingĩra congratulations thank you he rĩu rĩ tũthiire nĩ ũrĩkirie ũhoro wa consultancy rĩu ndiakĩgĩa kabesa na mũndũ ranyandĩkĩra message akanjĩra Ngai 21 wekirie atĩa nacio rĩu nĩ ndagĩa kabesa nĩ ndanjia gwĩka ma consultancy nĩ ndanjia kwandĩkana nĩ ndahingũra kambuni ngĩhingũra kambuni cia consultancy ngĩhingũra kambuni cia media and communication ngĩthiĩ ngĩhoya marũa ma kwanjĩrĩria radio station na nĩ ndagiĩkire mũno ngĩheo marũa ma gũkorwo na radio station yarĩ na mĩtambo tu o area ya Naikuru na Naivasha na tũkĩnyitana na andũ tũkĩanjĩrĩria biacara ĩkĩngwiri wa Kirumba ndahiũririo thathi wa mũnyuko theka twakĩhiũrĩria kũu ngiumĩria gũtirĩ ũndũ itonete mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ ũngĩcamũkia ndũma ũrĩe na makoro either choose kana nĩ ũkũrĩa andũ makakũrĩa makoro ũgĩthura gwĩka atĩa wĩihũrĩrie etagwo Bahasha FM ĩyo ĩgĩthiĩ ũguo hau ndarimire na thirĩ mamirioni ma mbeca ndiagire gũteo kĩndũ kenda mita igĩcura ngĩanjĩrĩria college yetagwo Smart Media Colleges Limited Ngai akĩhe favor wa Kirumba niĩ ndiũĩ arutwo maimaga kũ
niĩ tiga matwarũire 207 yes yona mũtingĩnyonaga tũtingĩkũĩ ingĩabuthire nĩ mbia tũtiakũĩ tũtingĩakũmenya ndĩrenda gũkwĩra mbeca iria ndathũkũmaga nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kwanjĩrĩria commercial media college yes tondũ nĩ ndarikana ngĩthi kũhaya marũa ma kũmĩregister High Commission of Education Learning manjũragia what is that ngĩmera ndĩrenda kwanjĩrĩria a commercial college ya gũthomithia media yes makanjũragia will you afford kũiga studio ngĩmera I will afford niĩ ngai akĩhe kĩbĩva ngĩanjĩrĩria haha koja na itherũ ngĩoya kĩburo kĩgima ngĩihũria college na itherũ rĩ ngĩciara ngĩkora na ikuru arutwo magana matatũ me kĩndũ ngĩona nĩ yakũra mũno nĩ niĩ ũcio Mĩrũ magana matatũ me kĩndũ college ĩgĩkũre nginya kĩaga space Mĩrũ ngĩanjĩrĩria na Gĩtengera nĩ niĩ ũcio Naivasha ũrathomithia journalism hau nĩho ndacemanĩria na Mũthoni wa Kĩruba Bebe Tops arehirwo nĩ ndandi wao aconĩtwo nĩ iri Bebe Tops gokire kanyitĩtwo moko nĩ Roja nĩ Roja nĩ araia Gĩthũngũ kidogo na nĩ arĩ kau mbere akĩnjĩra excuse me yes my name is Rogers I brought my beautiful daughter yeah nona na kawaidi gaka rĩ Kĩruba rĩ na Suso journalist na ngĩũria atĩrĩ gaka nĩ gegũtobora gũkũ na nĩguo gegathaka ati kũmarwo na hĩndĩ ĩyo nĩguo ijamaa cia Ghana ciaihũrĩte gũkũ ijamaa ciokaga na magari madungu na Maina wa Roast House kairĩtu rĩ ngĩingĩra college ya Smart Media Institute kũu nĩ kũrĩ ndacemanirie na atangathi arĩa othe mũiguaga ndathomithia tũrenda magwete marĩ aingĩ mũno manjĩrio nĩ Mũthoni wa Kĩruba Bebe Tops yes no Kĩruba Bebe Tops yekĩte ũguo karĩ gathaka mũno rĩu thĩna wako nĩ gũkindĩria kĩrathi tondũ harĩa kĩanda harĩa ndĩigĩte college hau kĩanda harĩ kĩrabu etagwo Tiffany na Roast House Mũthoni rũcinĩ nĩ egũthoma no afternoon rĩ aiga athi kuona mũbira mũbira no ĩkĩngwĩre twacemanirie na korido mũthenya ũmwe tondũ twacemanirie nako kiumanga kũu Tiffany ũguo gekongo rĩrĩa gagatuĩka Gathoni na mwena ũyũ gakĩ interview nako gakoiga mwenye niĩ ndũkũnjambithia kwĩ Rogers niĩ kũnjambithia kwĩ Rogers gekongo akiuga nĩ mĩaka I was just 18 years old it doesn't matter Rogers brought you to study ũgĩcemania na Kĩruba ngĩcemania na Kĩrubs he mũtangathi ũngĩ twarĩ nake kũrĩa rĩ Kezia wa Kariuki ithe Kezia wa Kariuki Gathaia Dennis yes mũndũ gwĩtwo ũrĩa etagwo atĩa mwanake ũyũ ũkoragwo gũkena etagwo atĩa Gaikamba wa Mwangi no ũngĩ warĩ ngurubu-inĩ ĩyo gĩkurubu gĩkĩimba kinya maripota ithuothe tũgĩoka ararĩ Madowo githĩ ararĩ oho ararĩ Madowo na twacemanĩtie nake South Africa aigage this is my first ever birth yes ararĩ Madowo tondũ tuonio arutwo acio twarĩ na ingĩ mũno na mũthuri wĩtagwo Nyaga producer ndathomithia andũ aingĩ mũno wamatwara attachment twacemania na George Waweru twacemania nake kũu twacemania na mũndũ thomithĩtie Njogua wa Maura wa Wanjiko wa Mbũgua Recho Kuria mzima iyo yothe nĩ jeshi ya Gathaia Dennis nĩ wamwĩra ni tũkwĩgwatĩra Gathaia Dennis nĩ tũga wa Karura wa Nyũtũ no Karura wa Nyũtũ twarĩ nake Mũhĩa wa Maina nĩ Mũhĩa wa Maina wa mohoro nĩ ingĩ mũno Kate Catherine yes acio othe na Wanjiko wa Mbũgua nĩ wamũgweta Wanjiko wa Mbũgua na akĩonera mũthuri okuo no mataithakaga gacagacainĩ no mataithakaga ona waugio ngũkũ no tũteithĩkire Njogu itũ nĩ onire mũtumia Njogu itũ na ira hau Njogu wa Cira rĩu kwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe no ndũngĩkiuga ona wacemani na niĩ ndĩkong'o at least ũgetheri kidogo no actually niĩ ndakenaga mũno ndĩrona ndũngũithagia wĩ chonjo wĩ ambassador mwega wa brand ya wa Mũcoba na rĩrĩa ngatuĩka president to nĩ ngatuĩka nĩ ngakorwo ndĩ na jeshi nene mũno ya andũ arĩa manjũĩ from
when I was nothing yes. to where I am. Tondå ndiramenya mie nä ndärathonga. Ithe ndona nginya gä igo må thä igo nä ndärathonga. Na tå rerirwo må ndå andä ka gä kioneki gä ake na namba nene piå. Na nä wandä ka njia ciakwa nä nyandä ke Her Excellency the President of the Republic of Kenya. Yes. Nä gå thiä te nä gå thiä tå rathiä wa kabura maya no marurume maya må rona haha nä marurume nä gå thonga thongete na ninasonga kabisa lazima no muhaka arutwo acio aku nä wakä maigua nä ndamaigua na å kä merwo nao magagäririkana gå kä gå tha njia cikeni gwätagwo gwä ka atä gå cina cenjia cikeni merwo makinye maririkana crashes igä å ka 207 smart media let me tell you smart media yakwa kwanja nä ndirikanaga rä rä a kwarå irwo 207 na niä njiguaga må ndå akä aria å horo wa haro ngethithimå kwo wa kä rumba niä ndaikaraga å guo wabici mwä ra mbeca mä rå arä angä magekä ra na ikuru rä u ndä narutwo 350 per campus na narutwo 1200 and something cukuru yakwa yothe ma branches macio ndekagä rä rwo mbeca andå a Equity magoka wabici kå njå ria nä mbia kå hå raga tondå akaunti ä yo yakoragwo ä hana å mbeca kå ingä ra mbeca but må thenya å rä a twarå ire wa kä rumba niä ndarä haga rent milioni 3 per month nyumba icio ciothe ndakomborete ndarä na hostel haha Embu House haha Koja yarä na arutwo 80 airĩtu ndĩrenda gũkwĩra ndatahirwo nginya gĩtanda kĩrĩa gĩakomagwo nĩ mũirĩtu ndatahirwo kila kitu kai wa matu-inĩ twa thikũ niĩ ndatahirwo nginya nyũmba ĩrĩa ndaikaraga yakwa ya Lavington nyũmba yakwa ya Lavington ĩrĩa ndakũrire ndagũrire kesi yes ekĩrirwo ngathĩti-inĩ ĩgĩtahwo na arĩa manjũĩ wega nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga ndacokire 0 207 208 0 andũ arĩa ndandĩkĩte smart media mũndũ hea mĩhang'o aikara ona gũtirĩ mbeca akora ndatigwo na employees atatũ na ndari na employees Maseno ngari tũtũra nake na mũtumia ũcio tumĩte kũraihu mũno nake mena madam mũngĩ njĩtaga my sister wĩtagwo Jerry kana nyina wa Mso ona nyina wa Nyambu ndĩrenda gũkwĩra ndacokire nĩ ũrĩ wacoka thĩ piũ ũgacoka thĩ piũ mundu urari na makari bara maihurite mandikitwo smart media na megithi ya ndege ya bahasha mundu wari na maundu manene nyumba thaka ngari thaka ndatahirwo ngithira haha Embu House ndatahirwo na auctioneers magithi na Godoro magithi na itanda cia rutwo magithi na kila kitu nginya computer yakwa personal ira ndahuthagira magithi nayo na ndinatahwo ni gukorwo ndi mundu muru na mbia ni kurwa twarwa twetereire harwe thire ri nyumba nĩ gũkĩneana githĩ toira gĩtara rent ndĩrenda gũkwĩra ndathirire ngĩthira niĩ ndacokereirie 2010 from 208 ndacokereirie 2010 rĩrĩa nderibaribire ngĩthengia gacuka karĩa njugire ga depression karĩa twĩgũthaga ũguo ngiuga rĩu ndanoga watahwo nginya nyũmba mwana ngĩririkana nĩ ndathomete hau nĩho ndaririkanire nĩ ndĩ maratathi mega 2 years after ngĩandĩka proposal ya consultancy ngĩcoka rĩu to the drawing board ngika proposal ngĩanjia kwendia consultancy yakwa ngĩanjia kũheo nyũmba yathĩ wathamĩra kũ ũgũkombora kũ ndakomborio na haha Kiambu Road imagine nyumĩte nyũmba yakwa Lavington ngakombora gatuĩka mũkombori na haha Kiambu Road ũtarĩ nginya ũrĩrĩ ndatahirwo proper nĩ ũrĩ watahwo rĩu tiga gumuga atĩ gũtahwo proper ũgatahwo wabici ũgatahwo kambuni ũgatahwo mĩgũnda ũkarũmenya nginya gwaku mũciĩ nyũmba ĩrĩa harĩa ũkomaga ũgatahwo na nĩ niĩ ũyũ nĩ mũrata mwecimiwa you was faithfully he rwĩmbo nyendete mũno ĩ na no nyende rũcari ruga atĩrĩrĩ wĩtagwo wakwa rũinĩtwo nĩ Njambi rũinĩtwo nĩ Wachira ũrĩa wa Dragoni rũracoka rũrainwo rĩngĩ nĩ mũtumia ũrĩa twĩ Njambi wĩ wakwa nĩ niĩ ndakũmbire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera macio mothe ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa rwĩmbo ruma ndarũinaga hĩndĩ ĩyo ma tondũ ndageragĩra maũndũ marĩ maritũ mũno maũndũ maritũ ndageragĩra maũndũ maritũ nginya gũikinya handũ mũthoni ndingĩabondire mũirĩtu wa wĩra nyũmba gwakwa kaigũi mami mũndũ ũrarĩ na maũndũ manene ngigerera maũndũ marĩ maritũ mũno na ndainaga rwĩmbo rũu ngera Ngai niĩ nĩ njũĩ ndĩ waku ta gũtha kĩbungo kĩmwe nĩ waruona
tukiguire riu malaria Kayerire na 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 ni dago ciarire. nginya ndero regulate negetha tutirenda kurira. I tell you. Jogu ashira ni ajiri kumira araiga atiriri. I salute wa Mushoba. She is my first employer in media to makedo. 16 years ago. Araria 16 years ago. Na daraiga I got a wife there. I am crying here as a board member in ICT. Toma empeza. Mutige wa nocio mwena guo na hau na gathaiya. Wathira ka. Ena muiritu twaruta wira nake onake twamuthomithirio hindi witagwo Charity Wangari. Kaitaga Madam Charity. Marab C. Arajira ona ni ndi mitambo-ini. Ona Jeff I can't hold my tears. Ona Jeff wa Kameme araiga mkumbushe Agriculture Radio Theatre Kameme FM Regional Reach. Kabisa. Atiriri beste. Ona Anderson wa Weru akiuma haha. Mararira na thutha. Acio nio turata akira bukia M-Pesa ni kiratongorio ni Anderson wa Weru aima. Ni Mike M-Pesa. Atiriri dada. Yes. Riu wacoka weciria riu wauga ni wakwa ri wandika proposal. Ndandika proposal. Riu ndarikana ndi muthomu. Riu ndanjia kwandika proposal. Proposal yakwa ya mbere ndandikire. Aratane mambire nginya kura. Ona riu hindio manyona ngatheti-ini ni gutahwo ndiratahwo ri. No kuigwa mundu urajira atiriri. Uratahwo nike? Ici ri mama itire aja. Mama ndigua nayo ngatheti ro gitahoca kuguria. Uratahwo nike? No maugaga atĩ nĩ kwaga gwĩbanga. Hindi nginya ngĩcenjia nginya thimũ. Zuru Thiong'o arĩrire. Zuru Thiong'o. Zuru Thiong'o tũtũra nake ma. Zuru marĩrire. Zuru wĩra ũrĩa twanaruta nake gũkũ wa Kameme wa kũgĩra nyĩmbo kũrĩa kwa Maikiri Marori. Arehe ngamwĩra rĩu nĩ rũrang'orota ndũrĩ mũcara. Zuru wĩra ũrĩa ndĩmũrutithĩtie ni Marori. Zuru kanjohagira ndari wira. Zuru ikia kindu. No kinya dada na tumihuririe ria Njomo ria muthi amwaura. Tanjira atiriri. Ati uratahwo niki? Uratahwo niki? Kaike mundu kiria makoragwo nakio gya guteire. Nikio gya kuiya. Agitigatuma gwakwa na phone. Gituhiuria. Ndonire ndogo. Wandika proposal. Ngai njiguĩra tha we ndandĩka gĩ proposal njikĩte ũguo Ngai nĩahete kahakiri keho kega ĩ ke fomu njega kwanja ũngĩndindĩka mũno he kana ti kahingũkaga ũkĩhingũka kahingũka ngĩandĩka we kĩũndũ ngĩcaria ũguo Ngai akĩnjiguĩra tha ngĩkora ngĩka gĩ proposal ngĩona mbeca cia mbere. The first thing I did nĩ kũbanga rĩu ũhoro wa nyũmba wewe nĩ atahirwo na Ngai nĩ andeithĩtie ndarĩ na kaũndũ ndahithĩtie na gũkũ ũguo Membri. Ngai akĩndeithia ũguo we kĩaka ngĩbanga na nĩ njĩraga andũ ndukanone mũndũ agĩtahwo ũgeciria ndarĩ hakiri. Ndukanone mũndũ down ũgeciria nĩ kwaga aragire kwĩciria. There are forces of nature that come so that they can give you an opportunity to learn a new way of life. Wakiruba ugikafutu guku kwa Kameme. Yes. Tukanarire. Ukera Ngai thank you mwathani tondu niwona how niho chapter yo yakinya. I am now ready for the next chapter. Yes. Let us move to the next chapter. No ndugathie kwihingira nyumba kurira na ndugathie kwanja gukasi ukiugaga nacio marakwandikite matiri haki.
ukeraga Ngai thank you for the old chapter. Yes. Now I'm ready for the new chapter. Tondu reke ngwire chapter ya Ngai aheire thutha wa kungeria ndume yo yothe. Yes. I don't regret a single day. A single day even today. Yes. I don't regret. Gutire muthenya after gutahwo ndokira ngoria Ngai nguri yake kana ngunywa ki kana gutwarithia ngari iriku na wakirumba Ngai ndari ahe ngari nguru aheaga njaro brand new. How I don't know. Ngai athiaga ũguo akĩheaga maũndũ ũguo akĩheaga maũndũ ũguo akĩheaga maũndũ ũguo tondũ Ngai nĩaririkanaga kaũndũ kega waneka. Ngai nĩarĩ kĩririkano na mawĩko mega. Kaũndũ kamwe kega no gatume Ngai akũhingũragĩre njĩra kũrĩa guothe gwathiĩ. Niĩ ndingĩrira. Ndege ningĩ kĩũmbũka. Mũno. Rũgando rũkĩanjĩrĩria rĩngĩ. Nini ucio nĩ ndanja rĩu nginya gũtuĩka importer wa maratathi ndongire rĩu ndagia kasi nini ucio Egypt nini ucio India nini ucio China ndathiĩ njĩra kũgĩra maratathi maya ma photocopy ndoka ndanjia nduka haha Kĩrĩnyaga road handũ hetagwo Cross Road nduka ĩrĩa ĩtagwo Corner Shop yarĩ ya Gathoni reke nyendie maratathi ndarĩ hana container ĩmwe igĩrĩ ithatũ nginya mũgwanja at one go. Doria Karis. Atia. Doria Karis. Ita mũrigo. Ni. Tuagira maratathi tigwo Karis. Tuna Karis ya. Tuagira mirigo. Ni ndathiĩ kũgĩra maratathi. Ndendia maratathi wholesale. Wewe ũkĩendia maratathi container ĩmwe igĩrĩ ithatũ mũgwanja ndũrĩ kaci. Ukĩrĩ na mbeca njũru. Chonjo. Hindi yo nakuo campaign ya 2013 ri ni yoka. Ningĩ ndũkanjĩre ũhinge. Niĩ ndithoga mĩtambo-inĩ rĩu no igwenda ũrana Rivaroli na India ciakwa. Igĩra maratathi. Ni mweka campaign ni mwarĩkia na ni mwathura Uhuru. Niĩ ndirĩ harĩa ndĩ siasa-inĩ ona ndia participate onaki. Uhuru wa Kenyatta kũingĩra wabici ũguo kĩhinga maratathi. Sona ndahinga maratathi. Orio wa mũcoba tũrakũ. Wa mũcoba tũrakũ. Wewe tuika wa mũcoba cario. Ngũĩ nĩ kũhingwo rĩu ti president roiga njario. Ate na wagĩthaka na wagĩchesa akĩhutia play. Gimani ndwana gũkũ kĩenda nyendagia maratathi. Njĩra maya Ngai wanandeithia kĩirĩte. Kona gũteithia atĩa. Ngĩmwĩra niĩ no ndeithirie either ũhe mĩtambo ya Nairobi kana ũkĩhe wĩra. Kĩnjĩra ndũgĩbange we ũcoke wĩra. Kaĩ ndacokire gũkũ atĩa? Aya. Ngĩcoka gũkũ na ngĩũka ngĩrwo njarie safari ĩrĩa ndĩrenda ngiuga ndĩrenda mũiguithania yakwa ndĩrenda yakwa rĩu hau niho ndacokeire gũkũ twĩ hamwe ndoka mũiguithania ndĩ director rĩu wa kambuni cia maratathi na no ndeka ma consultancy makwa ndoka gũkũ ndoiga ndĩrenda gwĩka safari ĩtagwo atĩa mũiguithania na no nyonekanire rĩ Saturday peke yake ngĩheo wĩra wa Saturday nyamũreke ĩrĩe reke ngwĩre ngĩra Ngai rĩu nĩ ndakwĩrĩhĩria marĩa mothe ndakuua Mwathani rĩu nĩ hĩndĩ ya gũgũcokeria tondũ nĩ wanyonekanĩire tabarĩra ĩyo ndekaga ona nĩ ndahũthagĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria ndathondekaga tondũ nĩ ndainvestĩte na kũproduce na enough resources cia gũthiĩ gũteithia andũ wakĩrumba tabarĩra ĩyo nĩ mũthĩgi ũrĩa tu Ngai aheire ũmwe tu ingĩrũgamia kũmwĩra nĩ thengiũ etagwo community social responsibility. Ngira Ngai ũngĩkandũmĩra mũndũ ũrabatara mũciĩ Mwathani ndĩ na ũhoti wa kũmwakĩra nĩ ngaka na nĩguo ndekire. Niĩ nĩ ndaka mĩciĩ njakĩte mĩciĩ nginya Embu ngaka mĩciĩ Mĩrũ ngaka mĩciĩ Mũrang'a mĩciĩ mĩthaka na nĩ ngũcokeria thikĩrĩria Kameme ngatho tondũ ndirĩ ndarehe case ya mũiguithania mũkĩndiganĩria mwakaga nyũmba na ithaa rĩmwe wanawa mũgaka nyũmba ya milioni 7 na ĩkarĩka ndirĩ nda fundraise nyũmba thikũ igĩrĩ ndokaga ngoiga Saturday no tũraka nyũmba ya mũthee wa Juja tũracaria mũgũnda na twake nĩ twakei wanawa tũkarĩkia. You are great people. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai angaĩire we wanarũgamia mũthĩni wanarũgamia kĩhoto kĩa mũthĩni Ngai arokũhe irathimo ta iria ahete maita igana kwa igana. Ugai amen. Wothe wanarũgamia kĩhoto kĩa mũthĩni kĩa mũrwaru ndanaruta arwaru Dubai ndanaruta arwaru India ngamarehe ũrĩa wothe wanandeithia ũimanie ngĩgacĩro nayo gacĩre. Mĩaka ĩyo 3 ndaruta wĩra wa mũiguithania na nĩyo njanjo ya mũtũrĩre rĩu thaa ici ngĩcoka kuma nĩgetha thiĩ siasa tondũ nĩ ndaiguire rĩu nĩ ngwenda gũthiĩ siasa nĩ nderire Ngai ndakanareke wĩra wake ũkinye hau ona ndathiĩ gũtuĩka mũteti
aheage opportunities cia guteithia andu na niĩ wakĩrumba wĩra ũrĩa mũnene mũno ndĩrutagira ona ndĩ mũteti na wa guteithia andu andu a Kiambu nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga ũgwĩciria atĩ gũthiĩ siasa ndeciririe gũthiĩ siasa tondũ nĩ ndonire atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo yothe ndũraga microphone-inĩ rĩ he maũndũ njĩkĩte no ngeciria atĩrĩrĩ he mamwe nĩmagwo nĩ gwĩka nĩ tondũ ndirĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũmatwara kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũtwarwo reke thiĩ kũu na niĩ ndĩmatware nyone kana no hote na niĩ ndirigiretaga tondũ niĩ kuma ndatuĩka mũjumbe mũthure nĩ andũ a Kiambu harĩ maũndũ njĩkĩte na korwo ndiarĩ mũmbunge ndingĩamekire wa mbere nĩndakwĩra nĩndacaire na thuri arĩa na arutani arĩa maimitwo pension kuma 1992 nginya 2002 ndathiĩ bunge watho wakwa wa mbere ndathurwo 2017 wa mbere nĩ gwĩkĩra watho wa andũ akũrũ ndiratindĩka watho na kũrĩa bunge private members bill nĩ ĩkururagia mũno watho wa mũndũ kĩũmbe watho wa thirikari nĩ ũthongaga na ihenya ndiratindĩka watho wa andũ akũrũ kuga mũndũ mũkũrũ akorwo na kandi ya medical aritaya kandi ĩyo ya medical ndigacoke kũhorio nĩ thirikari ndĩraria ũhoro wa public service public servants ngoiga mũndũ mũkũrũ aheo wodi yake mwanya tondũ tũkoragwo na wodi cia ciana o wodi thibitarĩ ya level 5 level 6 level 4 ciothe cikũgĩa na wodi ciretwo geriatric wards cia andũ akũrũ tondũ right now mũndũ mũkũrũ atukanagĩrwo na mũndũ anybody as long as we gender either female or male no gũtirĩ wodi ya specific ya andũ akũrũ ngoiga ndagĩtarĩ ũrĩa rĩthondekaga andũ akũrũ rĩ akorwo ndagĩtarĩ wa andũ akũrũ wetagwo geriatric doctor tondũ right now mũndũ mũkũrũ rĩ ahambatagwo na gũkũ thutha nĩ kairĩtu kareta karamwĩta guka kana karamwĩta cũcũ ona amwe nĩ maiguaga thoni gũthiĩ kwaũra nguo nĩ maretigĩra ngoiga mũndũ ũcio mũkũrũ wa wodi ya andũ akũrũ rĩ nĩ aheo irio cia andũ akũrũ no anyita koguo ndĩrenda medical health practitioners othe matirĩinwo afresh kũgĩe na geriatric medicine tondũ gũkũ Kenya gũtũtirĩ ũngĩthiĩ America nĩ kũrĩ geriatric medicine gũkũ gũtirĩ biro ndĩramitindĩka o rĩrĩ ndigĩtie hanini ĩrũge gĩkĩro rĩ bunge ya last parliament andũ a Gĩthũngũri marahe favor maranjokia biro ĩrokire ĩrũgĩtio rĩu ĩ third reading ona ĩ order paper ya ira tĩ hamwe na rĩkorwo nĩ gũkĩetũka nĩ ihoya rĩakwa atĩ nĩ nguma bunge ĩno ya 13 ndĩkĩtie watho ũcio tondũ rĩu ndirĩ na gĩtũmi amendment nĩ yahĩtũkirie komite-inĩ ciothe ĩhĩtũkaga ciothe nĩ hĩtũke ĩtigĩtie rĩu kũdibatwo on the floor of the house itagwo committee of the whole house andũ meke amendment kũrĩa andũ marigĩte cenjio rĩtwa ĩtwo older persons bill older persons bills of Kenya andũ hau ĩtwo geriatric tondũ geriatric is a bit technical amendment icio ciothe rĩu ciraheanirwo thĩinĩ wa committee stage rĩ tũke tũcidebate tũthondeke watho rĩu nĩ ndĩrona ũtheri ĩyo nĩ ĩgatũra ĩririkanagwo bũrũri ũyũ atĩ kũrĩ mũndũ wathondekeire andũ akũrũ ona ni tondũ nĩ ndĩrakũra ona nĩ ũrakũra watho wa kũmaguna na kũmateithia. Number 2. Atũ na ndagĩka 6 andĩ na kĩũria kĩa mũico. He maũndũ ndonaga bunge ĩyo ĩremagwo nĩ gwĩka. Ngiuga niĩ reke thiĩ bunge nyone kana no hote kũmeka. Na nĩ ndĩrakena tondũ nĩ ndĩrameka rĩu. Kwaga mũgambo wa maũndũ marĩa marahitĩrĩria Wanjikũ. Na ũguo rona bunge no ihana nĩguo bunge ingĩ ciana korwo ihana. Andũ mathurwo rĩ mamba magathi makeenda makariganĩrwo kũrĩ mũndũ ragũtũmire. Ũgakora ri maũndũ ta macio maore nguruo ni matangĩario nĩ radio rĩ gũtirĩ mũndũ rarĩria andũ aore nguruo ni andũ akũ gwetaga ngonaga atĩrĩrĩ ni tondũ Ngai nĩahete mũgambo rĩ Ngai ndũhe opportunity thiĩ njarie nĩ njaragia kandi aragia ndũkera aramĩte mũno ithe to mwaka Kabiru ũrakĩtũrora ndio biũ amendment iria ingĩ ciothe ndehete hena amendment ndĩrarehire amendment cia kwa med watho wa nyitano ya kiahinya sexual assault tondu ndi radio-inĩ ndatũranegenaga nĩ ciana kũrĩpwo ndirathi ndarehe amendment ya kuga mũndũ anyitana kiahinya ria mbere anyitwo ria keri aka blacklist everywhere ndakanaheo driving license ndakanaheo visa ya gũthiĩ kũndũ ndakaheo passport aka blacklist agona ndangĩandĩkwo tondu thaa ici rĩ ũraigua mũndũ nĩ mũthigari nĩ anyita mwana nĩ atwarwo igoti-inĩ nĩ aheo transfer nĩ atwarwo turũkana agathi ningĩ kũndirwo na kũu turari psycho problem nĩkĩ kaĩ tũtangĩ blacklist mũndũ anyitwo mahĩtia maita merĩ aka blacklist ũyũ nĩ amendment njĩkĩte hena wa policy ndĩretia ya uniform kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkũbatara tũgĩe na standard uniform cia cukuru tondu wa kĩrumba ma January ndĩroka mũciari ararĩhio 25,000 uniform set ĩmwe tondu gũtirĩ rĩrĩ gũtirĩ watho wa kũregulate uniform gwatuĩkire rĩ mwarimũ
manyitanaga na mwendia wa uniform maka shopping center kale yake makahura kakara makahura biashara muciari ona ngikwe na sarahani gwake nyumba ndagitumira uniform. What is that? Yes, yet kuri andu ingi muno mena masarahani guku shopping center cia kunjirwo igicokio nyumba ona kwe njuru muno nginya na nie ndirerwo nyume gwakwa ni githunguri thie thika ngagure uniform ya mirihiro for example. Yes, na githunguri kuihurite masarahani atia no matingindumira uniform ya mirihiro ati tondu no mwaka thie kwi muhindi fulani thika nigetha ngure uniform. True, ucio ni ukoroni mamboreo. Yes, na nikio ndirarehire ndarehire motion no radibweto no rahituka na ni kuri andu wa kirumba matarakoma mahakanite utuko na muthenya nyamwegwe nigetha nyamwegwe nigetha makatero maria maturite mathondekete mbeca na aciari na uniform mathi na mbere na gutonga. And that is why I'm here as a member of parliament. Na ndigũagũaga by the way rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ ngameneana makaga guthondeka ngacokia motion bunge nĩ ndĩracokirie rĩu ningĩ nĩ marĩrwo mathondeke rĩu ndĩigua maraire magĩthiĩ nigetha nyamu ndikahituke na riu ri irarega kuhituka niki tondu kuri na mundu wina wiendi arenda gukoroka ahakwo mbeca kana ahuthire mbeca aturi ahatiririe muciari ucio wingatagirwo mwana gaikara mucie mweri mugima ni kwaga uniform na tamaka uniform irendio ngiri 25 ingitumwo ni serehani yao ya hau hanyu ni ngiri 2 kana ngiri 3 na nä tå roiga atä mahacåra matirä na wä ra nä mahacåra marä kå angä korwo tå tingä macokeria mawä ra magåtuma uniform nyitä rä ra hau tondå nä njå no tå gå coka å ke tabarä ra ä ngä rä u ya gå twä ra å horo wa bills na nä watå twara wega no gä thå ngå ri rä maroiga matirä magä a må njumbe må tumia ta gathoni marakena nä å rä å mahå rä ra thimå makå hå rä re thimå makwä re tå gå gwä ta o rä ngä ithara hå ka kana mid morning tige we nawe maroiga matirä må na må tumia å rathondeka bara ya grade ya maramu ikahana rami toyo gwi kundu gutaire akirumba gutari matatu githunguri ruti 3 ruti ya mbere nä ĩrĩa ya kwa ndonga ĩtũire tarĩ matatũ nĩ ĩracokirie matatũ ruti ya kerĩ nĩ ĩrĩa ya ikinuka mondo gũthiĩ game gũthiĩ gĩthĩga ĩtũire tarĩ matatũ nĩ ĩragire matatũ haha karia rĩ ndathondeka kuma ikino gũthiĩ karia rĩ hatũire hatarĩ matatũ nĩ haracokirie matatũ nĩkĩ kĩngĩ andũ mendaga nyiterera hau mũthee tondũ nĩ tũcokire tũrĩ o gũkũ media-inĩ rĩ andũ tarenda ũthira ndiramenya nĩ harona gũthiĩ yaku aca itigarĩte ndagĩka 2 ndũkanjũria kĩũria kĩngĩ aca ndĩrĩ ndatĩrĩrĩ coni twĩ gũkũ rĩ tũkĩigua mũndũ nĩ wa Robert mzee rĩu nĩ atĩa niĩ ndĩ wa Robert mbũri na hĩa na ndĩ mũgũre na mbũri Ngai akĩhe mũthuri mwega wĩtagwo Robert na Robert ndakorwo na shughuli na maũndũ maingĩ nĩ mwĩhorereri no nĩ kanyũi hakiri mundu ria tu ingio njugaga o challenge in thinking yes ni muthuri ucio Ngai aheire witagwo Robert a very calm person you married na ni tukindirite kihiko miaka we kuna ikomiti thako atikoro he hahuthu waje go contain mutumia to uyu kihiko-ini ri uyu how do you manage family mwana ciana incidentally and romance hopelessly romantic how do you manage in siasa hau niho wendaga muno ndegetha tuhinge miradi tonda gutigera gatonye tonye nje areka uguo wage gukorwo wi careful no ute mucii riu ni uria njikaga ri priority yakwa ni family every dinner no muhaka ndimirie mucii you're a mother of how many okay uncountables okay dinner ndeaga mucii and that is by a rule watho na ndingĩrĩa Robert ĩtakinyĩte wow na nake ndangĩrĩa itakinyĩte na tikuiguithanĩria no gwĩkora twĩkoraga yes na kĩũndũ kĩu nĩ gĩtũmaga rĩrĩ ona watinda wĩ all over rĩ ugacokia meciria muciĩ na niĩ ona andũ arĩa matindaga nani no makwĩre niĩ ndihũra siasa cia ũtukũ niĩ hingaga siasa thinacara kana gwĩ campaign kana gũtirĩ na niĩ latest by 6:30 7:30 ngoragwo nyũmba every day including weekends angĩkorwo nĩ ngũcoka rĩu nyume thiĩ ngogoyo rĩ tigũgĩthiĩ na Robert wakwa tũkĩerane kinya haha na niĩ nginya haha tũrore kana mĩaka ĩrĩ oho kana atĩa kĩrĩguo but I make sure breakfast and dinner I eat at home daily na ingĩcererwo either Robert oke tũthiĩ harĩa ngũthiaga kana thiĩ harĩa ngũthiaga that way na ndathomithirio nĩ Beth Mugo honorable Beth Mugo nĩwe wanjĩrire waingĩra siasa no muhaka umenye how to contain your home if you don't do it somebody else will do it noguo nĩguo tũtũraga
Riu ona hindi ya campaign andu agithuguri no makwire ndiekire campaign utuku 6 o'clock ngari ciakwa ikahorio mugambo wakwa ukahorio na ngatwarwo mucii. Wow. No siasa si hindi ya turahoya kura ni njukagira 10:05 ngakorwo ndi ground 5. Yes. Andu magithima iria ndi nao andu magithie matatu-ini rucini tukahoya na andu a matatu ndi ground na ni siasa ciakwa ri ni njiraga andu ndi mutumia wene ona ungienda tuhurwo kabisa ni ngukwira kau ni gegutharuriria kihiko ndigukenda ni ndimeraga ona andu agithuguri ni megukwira jeshi yakwa ni gukwira ndimera ndugathukirie mbica ndi kihiko ngongerera ungi mbica-ini tondu ni ndarealize atiriri andu ni ma appreciateaga even when you are firm on your personal things. Ugakorwo we mundu firm na ni urahota kuga this is my boundary ndina muthuri na ni heo gitio tondu ndina mutumia kana ndina muthuri ka kiundu andu ni makuheaga gitio higa na nie ngikohe mundu hete gitio thini wa maisha makwa muturire wakwa ni andu eri. Yes. My mother nyina wa Gathoni ekuria Makuyu na muthuri wakwa Robert. Wow. Andu acio eri ni ndimahete gitio muno because they have helped me to be who I am. Wow. Higa mami. Muthuri ucio wakwa onaga ndaguruka nyamenya haria bini yakwa ya kuguruka ya njagiriria akabijururia akanjira ndona to kubatara kunywa gikombe kia mai. Wow. He's a wonderful man. Higa Gathoni. Nguhinga njugi atiriri this station Kameme is a dashboard for great people in this country. Amen. Jokere? Yes. This station Kameme is a dashboard for great people in this country. Amen. Gathoni being one. Wow. This station will be in the books of history. Amen. Of great presidents. Amen. In this republic. Amen. Nigwandika ibuku riakwa next year. Ndarikia PhD yakwa. Yes. Tondu ndigiti hanini ndikie ndike Dr. Gathoni. Yes. Ndarikia PhD niguo ngandika ibuku. And Kameme will greatly feature in my book. Wow. As one of my best dashboards iria ndanahuthira to catapult myself to where I am today. I'm forever grateful. Thank you. I'm forever grateful to Rose Kimotho mwene station ino kihumo-ini. I'm forever grateful to the people who have worked with me, aria mana nguma, aria mana herithia na aria mana ndathima. Othe. Yeah. Na kuri dereva wakuaga guku mwaka wa 2000 I think 2001 dereva ucio ndimenyaga kuri aturaga na nĩ hĩndĩ ndiramucaragia na ndahura thimũ yake ĩroyo nĩ mũndũ ũngĩ na njĩrire atĩrĩrĩ one time akĩngua akĩnduta buruburu ndaikaraga buruburu akĩndehe gũkũ rũcinĩ akĩnjĩra one time you'll be a president of the Republic of Kenya. Na njĩrire mĩario ĩyo I think in the year 2001 and I'm still waiting. Wow. One day, one time. It doesn't matter how many years. Because there's a book I read here. Ejiraga atiriri kitiria. Second ithatũ. Ejiraga atiriri. Uhoro wa gukinyiriria persistence. Yes. Persistence prevails when all else fails. Uhoro wa gukinyiriria utugiraga hindi ya maundu maria mangi mothe magwa. Success often depends on knowing how long it will take to succeed. Success often depends on knowing how long it will take to succeed. Thank you. I will one day get there. Wow. Radio gakorwo muno ucio ndi wa Njorua gakorwo. Rogaikaraga haha. Ugago thankaga we. I want to thank Her Excellency. Yes, hindi. Tondu hindi imwe ndi cut off heart. Hindi imwe ndi Her Excellency. Bye. Thank you so much. Grogoni. We love you and appreciate you so much. Love you, baby girl. God bless you. Thank you. God bless you, Mama. Wow. See you Kitengela tomorrow. Kioi tuthi. Tuthie. Gatuli gakuga kunekirwo. Reka tumagarie muheci. Karo mama kwega kura. Reka tumagarie our future. Ukamenyithio nĩ